Na turia tugituikaga uguo yes ena nyumba yake kure webu yani ena nyumba yake iria komborete iria watu aguthi gucera mukoraga ukumukora ku agacoka riu agakombore ngestiru yes no anyita no yake no riu maikaraga na mundu wake kuri kwa twarite mutumia ucio exactly nigetha ngecirio mumirire ri gutire ungimunyita ona ko umuhuragira ukamuria kae kuna ni thaja cio tukagura reke njuke akaharukia muvuto agoka tokirore na koi muthuri ni mundu ende Kristo ndotiara na andu athi na Kristo muthuri no tale dona na ndakwirire Kristo mundu arethwo niwe kivi yake yes ti ati unjira ati munyitani thau na nyina ngari ati gwetha Kristo turamatha Ngai ugukorwo na niwe muhithite no gikimwetha na mundu mirite ri ugaro uhithite Kristo safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon ni nani ningetwo Katatu Kihomoka sana mwenda zake Joseph Kamaro aya Nairobi tigicuho ya mbirira cia wendo niko nyingi ire andu moka gukwira guku gwitha wote andu mawendo mao yani ukaima kwanyu eni Nyeri ukaima kwanyu Muhotetu ukaima kura twitaga Naivasha yes ukarandi guku wendo uri urari naguo gathiku yes kawe torari na kware rangataga kahumbirwo hau tondu mbira cia ngoire hindi ajira mundu oko wina kuu witagwo atia akuu akuu kwanyu na kumbe hote iyo coka gwe kairitu gaku ni karandi guku arike na story icio ti utinda ati girlfriend yangu anakuanga alienda Nairobi anafanya kazi Nairobi kwacho muthenya ucio akwira atiriri agwira ni aroka Nairobi ndio anti yangu alipata job kana my brother na to Nairobi waigwe ni magicagiri ni athie tauni-ini kana ucoka gwe ni matauni ino ni athie tauni ingiri wendo thiku ici ni hakuhe na ona hakuhe uri ona challenge no uragayanio ona uri hakuhe uri ona challenge riu ni ugithiete na kuu igwe ati mundu ogurega ati ndi mwangwa na kanga Mombasa ni ahurirwo transfer kana onire wira Mombasa onire wira Mombasa ndogwete nginya gacathi akainaga rwimbo inaga aigaga Anastasia amwiraga ati akamwiraga oikurukiria anga Mombasa akahurirwo kathimu ngicoka ngigua mwena mwari agithungu na wathiete guthoma yes athire guthomera udagitari niguo guthiaga ona guku mokaga guthoma ndindemu yangu alitoka udeisha mara ade hau uguo horerete kairetu gakwa hau kanjire ati goka tauni kareteirwo wira tauni kana karoneirwo college kana ni karoneirwo wira wa kiria witagwo waki uyu wa bazaar yes ni karoneirwo wira ucio na wica mara yes ai wigarure mwena ucio ngihura hure kwa nyina wa Njoki urone kana Njoki ari o kuu kana muoranwo kana ici gitigana cio out of sight out of mind tiga ndwiguite nginya Jose Gatutura ngeina ainite karwimbo muhiki cia mwirage ati ndoka guku Nairobi ndonire anake mena ithuri ngirigwo gicagire nikindirega tathi gucokera andu waikara kuu gicani ikania gicagi we tondu wa gicagi we tafuta bibi uko yes lakini ukisikia ati kairitu kau urendete kau karatumagwo uthie kanitha nigetha muonane waigua ni gakura uguo tigana na kanitha yes oguo tarathiaga ikara uguo tondu you be disappointed yes utuika disappointed uru muno no ugicoka umone uria maundu maria mareka guku ma weekend Nairobi ri na you would understand na kura gicagi hihi ungerirwo uguo tene ni ungerigirwo ni kina mundu ni je ni anyendete nie no ri maundu maria waumira na guku na weekend maundu maria mareka ri muthuri tutire na thi haha you don't have a country here ila bururi ni ciathirire cia gwe atia let me tell you uiguia ati mundu ati tariu ati ona to acio turaiga matahikite ona mutumia waku atuike ati ni ahorwo transfer ataka ni athie ku athie wira ni arutwo Nairobi etwarwo Naikuru ona wa ngirodi urithiaga weekend we Naikuru kana gokaga thaa ici thi ni rathiruka na ihenya muno na ndakwirire kiria kirateithia mundu ni akona andu anginyitirira muthiurukire rathiururuka
akorirwo nĩ mũndũ no ateithirio nĩ Ngai mũno ati nginya mũtumia ateithio nĩ Ngai mũno aya mena mĩaka 30 gũcoka na thĩ yes ũigua kana 40 gũcoka na thĩ no ateithirio nĩ Ngai mũno yes thauti iria iraria gũkũ igũrũ nĩ nyingĩ mũno no ateithirio nĩ mwene nyaga na kenyitie kũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa kwĩnyitia no akorwo atĩ no mũndũ wa gũcomoka na gũkũ ũguo agathekia andũ aria kana andũ akakĩ hihi mwarĩkanĩra rĩu tondũ akĩrĩ na ikuru kana nĩ atwarwo Eldoret arĩũkaga once per month kana we nĩ arĩũkaga mweri ũyũ nayo gathiĩ ũyũ ũngĩ anyitagio mwaka ũmwe aya na mwaka ũmwe nĩ mũnene ũngĩheo ta ĩno yokarĩ akoma gĩthũri-inĩ kĩa mũndũ na agakũhũrĩra video rĩu ona gathuri gaku akorwo tũrĩ o kũu na nĩ kainũkaga gokaga gakĩinũkaga na no ũrona hĩndĩ ĩmwe by the way nĩ kegũrũkia rĩ rĩu iguage atĩ gathuri gaku atĩ kakahũrwo transfer gakoragwo ũguo atĩ Embu hau niĩ ndihithaga tũthuri tũ tũthiaga kũhikania akaikia mũndũ wa convenience we mũtumia wake wakũmũrera twana no kũrĩa nĩ ũkona mũndũ wa convenience tondũ mwĩna agreement atĩ arĩũkaga after every 2 weeks na tũrĩa tũgĩtuĩkaga ũguo yes ena nyũmba yake kũu rĩu Embu yani ena nyũmba yake ĩrĩa akomborete ĩrĩa watua gũthiĩ gũcera ũkũmũkora kũu agacoka rĩu agakombora ĩngĩ still yes no anyita no yake no rĩu maikaraga na mũndũ wake kũrĩ atwarĩte mũtumia ũcio exactly nĩgetha ũngĩciria ũmumĩrĩre rĩ gũtirĩ ndũngĩmũnyita ona ũmũhũragĩra ũkamũria kaĩ kũna nĩ thaa 8 cia ũtukũ akũra reke njũke akaharũkia mũbuto agoka tũkĩrore na kũi mũthuri nĩ mũndũ ende Kristo ndũtiarĩ na ũhoro wa andũ athĩ na Kristo mũthuri na ndakwĩrire Kristo mũndũ arethwo nĩwe kivyake yes ti atĩ ũnjĩre atĩ mũnyitanĩte hau na nyina Ngai atĩ gwetha nĩ tũramatha Ngai ũgũkorwo na nĩwe ũmũhithĩte na ũngĩkĩmĩetha na mũndũ mĩrĩte rĩ ũga no ũhithĩte Kristo ũkĩmuona nĩ ũmwethe kivyako yes ũmũmathe wĩ wika ũtekwenda gũtinda ũgĩturanĩra maũndũ maya mangĩ nĩ maranogia andũ Nĩguo ũkĩrwo atĩ Nairobi ĩno atĩ gũkũ nĩkuo mbĩrĩra nyingĩ cia wendo irĩ rĩ Kamaro aigaga ũguo hĩndĩ ĩyo no rĩu mbĩrĩra cia everywhere yes they are everywhere nginya icagi-inĩ kwanja kũu gĩkua rĩu nginya Sharu Grave ciĩ kũu Sharu wendo ũthikĩtwo kũu ĩndi ũkamba ũgathiĩ kuo in the meantime ndũgĩkĩenda kawendo ũrĩcoka ndũgĩgathika deep nĩ Sharu yes kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio now things are getting tough especially gwa nginya nĩ area icio tondũ andũ nĩ matuĩkĩte watu wa uongo na magacoka magateithio mũno nĩ gadget ici tũkoragwo nacio na rĩu na maũndũ makĩhũtha ta rĩu ndĩrabatara namba ya kairĩtu gaka yes ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrabatara aca o namba tu ona arĩ ũkagacia tũtiũaine ĩndĩ ĩyo tũrahũra kona harĩa getagwo kanyamũ karĩa karamomorirwo harĩa Mũrang'a karĩa ka Mũrang'a kau nĩho tũrahũrĩra rĩu roundabout no ndiwaga kwethia mũndũ ũcio ona matiaragia no we ũkũ nĩũkũhota gwĩtua mũtiaine biũ yes that's exactly what is happening nginya na gũkũ mawabici-inĩ anawetua matiũaine matiũaine no marandĩkanĩra message gũkũ ũguo marĩ o gũkũ mũndũ thutha wa kompiuta eroreire kompiuta reciria nĩ wĩra araruta na hĩndĩ ĩyo nĩ mapenzi thimũ yake ĩ hau no arandĩka I love you agĩtaipaga maũndũ make akĩonaga na ũrĩa arera I love you nake kompiuta-inĩ yake harĩa nake akamũcokeria I love you tu no ũrĩa nĩ mũtumia wene no mũthuri wene ĩndi akĩrĩguo wathũkire rĩu ndĩmweterere Kristo ndũkegie na maũndũ maingĩ akipendwa ni sawa akipendeka ni sawa tondũ rĩu ũgwĩka atĩa what do you do nothing what do you do na andũ nĩguo magĩrire mena yothe tiũguo makoragwo tene matiakoragwo matiakoragwo mũthuri ũrabatara Kristo makĩria okorwo hĩndĩ ũrabatara Kristo nĩ rĩu akũiganĩra ngoro-inĩ
ini na aikire ngoro-inĩ yaku amereithagie akũrĩithia rĩwe na akũhumbĩre na thakame yake tondũ I'm telling you mundu akugeithagia ona arakugeithia na tukundi uguo yes ukaigua gakundi kau aka ni kororwa na mutinyithanite nahi gakundi kau aka ni kororwa no ende eke atia akugeithia guoko urenda akuhagi kuma hau ni namba kuma hau ni I love you emoji emoji na ende mwikura nona haria kiria haria Nyeri ugithie na kamako hetagwo atia oha haria hakoragwo haria thirikari hau uguo kamako ugithie na kamako Nyeri waima Nyeri tauni waima haria hetagwo kiria Waitiraino wabatite rĩu emoji ingiuga nĩ gũthira mũkoragwo area ĩyo mũgetha handũ mũngĩkerũra atĩ akamumanga road trip mũingĩre hau central hotel mũria kũrĩmbendagia atĩa nyũmba na inyuĩ rĩ mũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũhiko na mũhikania waganu ũrĩa wĩ Kenya ona Ngai ngwĩciria nĩ ũramũmakia na reke ngwĩre ti atĩ nĩ ũndũ mũnene mwathiĩ gwĩka kũu aca atirĩ no ũrĩa mũngĩkĩire Nairobi na ndagĩka 15 mũgo o mũndũ egwake ndũngĩdocumentwo kwao no mwĩnjĩrĩ ngari yanyu akiri tiathiri ũndũ wĩra kũrĩa ũrĩ atĩ ũngĩkĩrwo rekondi-rĩ ũndirĩ kana igũrũ rĩa mbere rũgame atĩ kone kwambe kume mũgambo ũrĩa igũrũ ũndirĩ no ndagĩka 15 mũngĩhũthĩrire gũkũ a minute of silence na mũndũ akorwo egwake rĩu mwĩnjĩrĩ ndamathe Kristo ndetĩkĩra ndakwĩrire niĩ rĩu nyendaga kũikarĩra hau Jesu ndona ta kũrathũkanga mũria haha ũkwenda atĩa agakwĩra igũrũ nĩ wĩrĩirwo mwe wa tene na tene tondũ ũkehorerera tondũ wambia gwĩciria maũndũ mangĩ-rĩ nĩ gũkũhĩngĩcana thibindi ĩrĩa thĩ ĩno ĩrathiĩ nayo it's very fast. Yes. Very fast. Tari mũratigana na nyina ngari mũgatigana 2 weeks igĩũka ũkona andĩkĩte hau I'm ready to date na nĩ ũkarigwo atĩrĩ kayahona na ihenya atĩa ciũmbia igĩrĩ ciũmbia igĩrĩ thutha wa gũikarania yake mĩaka 6 Eni. Yes. Na hĩndĩ ĩyo no hakĩrĩ arĩa magĩikagia mĩguĩ akuria wa thogori tio gũkora harĩa arakomborire na tondũ ndũrake mũndũ mũtikĩaragia-rĩ makĩmwĩraga na nĩndakũraga gathuri kau ti kega gatikoeka mũndũ kega tũtingĩagĩtinderie tũgĩkwĩra mũndũ tondũ twakwĩra nĩ ũgũthiĩ kũmwĩra no nĩtwamenyaga mũtingĩthiĩ mũno mamwĩkire mistari arĩa gwaku nake hau kagwĩre makĩmũkombithagia mbia cia gũthiĩ kwambĩrĩria start fresh ona ngwĩra let me tell you ona ũngĩkaigua gwaku kwĩna kĩũndũ rĩu atĩ kwĩna msukacuko here and there na wambia atĩ gwĩciria hihi no anga kwĩna rĩu external forces iratonya gwaku ndũgatinde ũgĩcietha kũraya arata-inĩ aku ambĩrĩria na mansaimu ambia na mansaimu ũkĩte ũguo hawa gatoto andũ arĩa mũrirĩtaga nao day to day ũkiuga rĩkanie na cukari gathuke mũndũ ũkorwo wĩna hanja ũkamenya thĩna wakwa umĩte kũ ndonete mũndũ ũngĩ ũkwa kĩnegena by the way
and he was saying that maico na moringi na ringi ona mo ni makoragwo me maico tangihota gugitariria akauga negire ndugu na one lady au kunya Nairobi akame magichukumana na rege na rege ni ukira gwake muria kwanyu ni kumaito kana baby ore ukimwitaga kwera ru gwitu ri ni ku gwitagwo Nyaivasha kana ni kuria gwitagwo Keno ni Murang'a kana kuria kungi akimwira tondu riu ni tukiendanire ni twahura ringi mwaka ri tuthie tugacere kwanyu na nduwe ni wega mbere ya no kimenye muci na to mutikehikanitie ri wambe ukimenye ki kwao na wone andu wao na no wega na njuga ni wega nigetha muthie nake nigetha ni ahota gukorwo guko kuhenagia ndari mwana ucoka ukinya muci uigwe kana kareta nyina mamui kamwe tagaritwa riake no ningi wakira wona ri ni urona hau tiguo ona tu twanyina twitaga cucu ni twathirire twitaga tu ni twathirire muthuri ndio twagwita ati aciarire agitigira nyina tu ni twathirire we no taru no wende ati mwana aku ati agia mwana ati mwana cia gwitage baba ndone hari turia gaciaragwo mundu mwana ari thukuru mundu twagathie thukuru gatinge gwita baba ona riu kai gwita guka kuria twithanaga uguo ri bararikire ringi kwina singo ringi hokoraga ranyita riu ni mundu wega agathie ukarora tondu ona mundu ni akwiraga ringi na kana ni kamwe ego akiyumiria agakiuga ena kana kamwe oicoka gathie kuraga korana ni tuigana ni twiri kana tutatu tondu mutikio ina wega umwitu muracemania town na hatire gaice no ri ungi riu ona thina ukagira riu hau toiko tutaithio mwende ukora wi no wihote gwikonsuru riu kamwe kahana mani saimo kaugage ni gathuke mundu akaugage ni gathaia no ni arakora ati tu ni twa a past relationship kundu ahikite kana mundu enda kuhikira nika henda ugathie mbere yo ta muhikite na muthambite guikarania ugathie ukona nginya kwao uri ona ni magibangire na magikatia magithie mathie riria mathire ri na agikora kwa ona ni kwega kwa muhiki ucio ri ni kwega ona ndari wika aca ona kuri ukairetu kangi geku no anyita kasista gake na magikiarangia ri nigetha umenye kundu kuu kwari kwega ri ona akiuma kuimire na namba ya ithe wa muiretu na ya nyina wao wa muiretu aimire nacio by the way magi agicoka na guku nake aimire nacio na agicomoka nacio magicenjania namba makeria na muthe no mucenjanie namba ari aja mukiarangia uga ni ukuria riu kijana we ni wa gutoka pande gani mukiarangia by the way ona muthe ucio ni wa gukwira ukaigua kwira teko gwe na so uko Nairobi ni muikanitie na muiretu ucio wakwa wakimwira aca ukaigua muthuri ucio gwira muri utamba uhe namba kungihoteka aumire na namba icio cieri kuu nyahanyukire hau no sawa riu ri undu uria wambagikaria ni atiriri ndungiabataire kuheana namba hau amae namba muranagia atiriri umurana atia no thire kumenya kwa muiretu ri na ndutuite na itu ati we wathie tu ona ngoro-ini yaku no urakimwira ni ukamuhikia no riu ngoro-ini thiini ni uramenya we ndu uratua itua let people be what's wrong with you let people be namba urenda kuya namba na neti muthuri ucio akigwithia namba ngimwira na ndurenda kuhikia mwari iri kumura ni ngwirana ni uria kuhe ni ngwira Susan akuhe ngwira Susan akuhe wenda goka miwa na ihenya kamurengera namba eke uria arenda gwikana that was the first mistake no listen there was no mistake first big grave mistake agwire na namba cia mami kwanza nginya mama wao agwire nginya na mama wao agwire na cia no rugano hara rorete gutire kundu rugano rorete yakwandika sojo zara gutire kundu rugano rorete riu ri ni acoka ndagithe ndagicoka na guku nwanyita ona mundu uri ukumuhurira ri ona tithe wa muiretu aca ni nyina
kumworia riu ri my son yes simulifika mni murakinyire turakinyire wega mam muhana atia riu tutire na kauru turakinyire wega na twacerangeirwo hanini na ni wakenjerie muthikaranagia na njoki tutikaranagia no ni turaritie na keira na ndinona moru by the way no roreragia na ina ithuĩ by the way no twende nginya kumenya kwa nyumba by the way na ndeke ngwe ukinyeire makinyo maria mo bio by the way ukinyeire makinyo maria mo tondu riu nagithe mutigo gicoka riu mugiuke na aciari ni tukubagi turabanga uguo niguo ndirakiambaga tukie twambe tugicere mucio nyambe ngimenye muci nigetha ona ngigatwe kurehe aciari ni ngakimonia kuria ngamonia ni nandi urakionie tukiri andu makiiguite riu ndio mukigia na thayo thengio mami na wakiona njoki ri tondu ndimbe muhuriire ri ugituika no amuona we mungeithirie ni ngamugeithia ni nje tuhota gukona nake Saturday mam bas story ina cia wapi hapo ruthina waku ya namba uma uriku thimu icio always a problem kwa thimu ewe ngiriria agethome ya ciari no aciari neko muhurira o ringi ati akamuria atiriri na my son tareke nguria atiriri njoki ni umwe wega riu ni nyina ningi ni auria mwaraka aramuria kana niwe mwari akamwira ni ndimwe ni anjirire ni ari kana kamwe ni akinjirite horo wa kana kau twagikorire mucii kau getagwo Mike gaka ni gake akinjira horo wako na nie ngikimwira atiri tondu ni hingo turambiririe horo uyu wa kumenyana wega ri niguo nie gutire undu ndicirite ni ahithite koguo nani ngoro yakwa ni yamuiyukirie ro uguo hana koguo akwirite maundu mothe guti undu nie ndigwiciria hena undu ahithite tondu ni anjirite na akageire form 3 na agicokera form 3 nigetha ahote guthoma wega mundu ndagiaga mwana ro uguo ni waganu tu mwe thukuru na kore tondu gutire mundu tari ndiraiga ni muru ona ndiraiga mundu ni mwana wakwa ni ndiraiga ni muru mam no nie tondu nie ndonire wi mwega ri nguragia atiriri na nie ni ndirenda kuria auria mam njuria atiriri handu ha njoki ri kairitu gaka kwa getagwo Ciru ri kaka kanini ri nagatire mwana ri nagatire mucanga zako tatu wa njoki I told you it was a grave mistake kujanjania na balasi. No, it was. It's saving us all. Koso ni ado kiko yake foundation ni pagaza. Atake igaritie. Kati kwa foundation ni akore ya gale primary foundation. Ni akore ya gale akire wa wira thingithio. Ugonoge se ngombe nguru ndere ati hatu. Ugonoge se vone nyina amuire ti ya pokerwo holes. Ira boy wega. Wega. No tari past yake. Yes. Au tino tari past yake. It is still affect us. Yes. Yes. You see your past, I have my past. And it can also affect you. Your past. It means a lot to us. Yes. Yeah. Reure no igwa riu gano ati uri arwathi. Ona ithena ti handu aria amuhurira. Ona ithena amuhurire. Mwana kazi araigite ona neciririe uhoro ucio muno. Akiwiciria muno muno nginya ona ati athire na kuu gicagi kurora kairitu kau wega kau kanini kau kanini no no ngia kone hairo namba riu ni nyina na ithe agithie kwa muiritu agikui atowe muiritu atari kuo nda njokia tarakimenya uyu akibanga thabari agithio kurenja kihai kuona kairitu kau no araiga Ngai no amuteithirie to Ngai no wamwariirie yes akimanda kaikania muci ucio Ngai amwire ndakagurane kuu yes that is the solution and he decided not ona no guikia mwirire acio ti andu wega mucio ti mwana kamwe ti andu wega angikorwo njuke na muiritu wanyu njuke na nini ndauga ni nguka twoka gucera oro uguo koguo hingo turoka gucera ta arata tu ona gutire kindu turauga toka ku agwa ni murata wakwa kaba ndi mahikio no kono merie nena ugicoka uthia atia wathia atia you are very weak man
ate mwana kiareho na muiretu wanyu mwahanyukira kumwitia namba cia thimu kwani wewe ni mzazi wa aina gani wewe ni mzazi wa wapi nigetha mumusave alalichara cia jumuraririria reke nguri atiriri we no ende njende ndu akwa agurane kou akoria no kienda ati agurane kana ateithio ni nyina wa muiretu ucio na nduragirio e namba egwiteithia ati atari namba thino igweta mwino igite akaiga namba ni muhimu kaya ciana hititie no that is one grave mistake koya namba ya mwanake uria moka gucera na mwariguo gwaku yonani mundu ndekundehera oithire wakwa hau oka hau akwira ni murata wakwa tukorwo nake na kunene fika tutithanagira Nairobi ukamura tamba uhe namba ndota guthi tutarite ndangiuma kuwa tanegerete yo namba ndangiuma tanete mwana wakwa angiura ingimuruta ku yo ndangiuma ku erehe gwakwa aramitiga hau aramitiga hau nakamuhuragira my son ngakamwita my son ni kamwita ri karira rirahikania thaici rĩu ũgwĩka atĩa ũgwĩka atĩa na nĩ waigua rĩu kwaja mũtumia ũcio nake ũrĩa arĩ mbere ehereirie Njoki mũthako ngwĩciria Njoki atuĩtwo gwa ithe yes ngwĩciria tondũ nĩ harĩ kaũndũ kau nako kairĩtu gaka getagwo Cirũ gakorwo gatuĩtwo kwa mutumia ndo e nyina na gakorwo gaka niko kendetwo ni ithe taki kana kendetwo ni nyina kendetwo ni nyina taki ugo nyina arenda geke atia kahike nake Njoki ndakendetwo ni ithe no kondetwo ni ithe ndui ni mwihangia eguku nionete mundu no uria gicagi na nyina ni arauga na riko no one handu anginyitirira amwitira kau kuria ciariega ucio neguo kunegerwo muthigi uria uretio ni muigai wa Njoroge ucio mutumia ucio muthigi uretio ni muigai wa Njoroge waguo kunegerwo mutumia mutumia utare metugo omanyage mundu uria uhikitie mwariguo kumuhikia uria urenda mwariguo kumwenda aramwenda ni kumwenda aramwenda na ni uramenya onoka makwira ni arata ni uramenya ni kuga atia ni arata ni kuga atia of course yes ugacoka ugatuika ati ona matahikanitie wambiriria kumuhurira ukimwitaga maisan maisan wanaku angikihikio no konde na mwari oka kwira uyu ni murata wakwa mangire manwa na Njoki angire na Cirũ ngia matikaranagia mangire manwa na Njoki ni ukumwitira Cirũ fatane agurane gwaku we maisan icio itikorire thi tuthiĩte wega tuthiĩte wega taki ucoke unjire aya no mwana aria maigua magita aria mahikitie airitu makameta bypass mamugurire Joy aragwitira mwari uria munini utigane no mukuru utigane no mukuru ucio wina kana wagirire kana thukuru aga Cirũ ni mwihorereri ona kucia no amoni by the way my son you just come nigetha wone by the way tikuhenania ndirahena na ndwe mundu muge ni mugi gwetinda ningi ukimemerekia ati ni uroka na nie ona by the way tigukutigithania ndiragutigithania na Njoki no nie ngwendaga tu uke ukompie kore gwa tukinyite no yo gukurumirire ati makinya maria mari ma thoguo na maithe maria mari ma tene ni ma mutumia ndabataire kuhurira muthuri wa mwari ati muthuri boyfriend ya mwari ndi uri wona ihenya riri ritagwo ria kiria 10,000 riria rithiurukagirwo kiharo-ini nduri wona namba ĩmwe athiũrũrũkĩte ũrĩa ũrigitie maita merĩ aikarĩte thĩ ũkona na mũndũ wanyu na nĩ wa bũrũri wanyu nĩ warateng'era ũguo nĩguo thĩ hana rĩu niĩ nĩrĩo kĩharo andũ marĩkirie na maikara thĩ na maheo ona nĩ marĩte glucose arĩa mũrĩkia ĩtagwo woko ĩyo kĩharo marĩte nginya glucose
either. Na we na ukomaga hau utekũigua mwĩnake hau. Ũregera pini nĩkĩ unaficha nini? Kauikaraga nau. Yes. Kotikara na saitani no hithe. No ndimekere pini. Ko ni mundu nyendete mutumia wakwa. Nyina wa mburu. Akona ikara gugu tondu miaka yakwa ri. Niki itonete thi no. Utire. Niki ara expect ndi ndimurehere na nginya ndi ndiramuhota. Na no ko ni mego ga ta mwe ko mwe mure pesa ko kidogo. Soka igwe ndi ndu andu bamakagia muno. Andu ni mamakagia muno. Ukahikia mutumia ugacoka kamwitigira. Na no muikitie. Nginyoka ukegera thimu pini. Ana waku ucoka ugagia ati kwi andu maruire wiathi. We nduri na wiathi. Na rucio ira andu aguthinda magitia migunda. Rucio. Yes. Rucio madaraka. Some of these things by they are crazy. Yes. You tell me. Ni kuri andu mathire mutito. Yes. Kuruira ki? Wiathi. Kweheria u. Nyakero. Acoke kwao. Muzungu. Nigeza riri. We ugena kindu gitagwo ki? Wiathi. Na thimu yaku ina password. Niki uraitha. Ni wiathi uriku ucio winaguo. Emancipate yourself from mental slavery. You tell me. Yes. Uhoro ucio ni ukwenda urorwo. Na urorwo muno. Yes. Na ikoro thimu yaku ikiri na password ri. No wega no kire mutumia password ikoragwo iriku. Tondu ndungikorwo ati ni waku hau na ni we wamuhikire ni wamugirire kwa murutire kwao. No nyitwo ni heart attack. Aliwe kuhurira murata waku naki. Wakamuiria amenya takiria kwegana no thimu ake uriri ukue. Ndagitana namba ya murata waku no mwenayo. Yes. Na hataku ni warabatara gwita. Indi ya guthukita ninge ti wega ona ungigituika ati ni weremwo tondu athuri ni bareremerwo bafu. Uyoka ninge gukirutwo nja ni neighbor. Yes. Ninge thora we ukinduta mwina njai ni munjui no neighbor ri egucoka ru ninge tigwo na ndeto ku. Na neta ndeto ni itakagua ta bathi. Ena gikonyo. Nä arä gä konyo må ndå å cio Igo nä å kuire magå cambia wä må kuo no igå re thimå må tumia hote gwä ta arata aku arä a makå moka må kandå ngua må ndå arä mocari your neighbor ndarä ona må tiaranagia nä we wä hakuhä nä roka gå kå ruta mbabu agä comoka å guo kä ndå kä a mbere nä må ka wä ha nä ndiagä korwo ndangira wabici nä må rä kirie maå ndå nä twarä kia no kaä nä kä nä andå wonaga na thuti nä andå wonaga na thuti nä kä ningä mwä rä å cio ti må thå kui ndarä na mwä rä mwega andå nä nguo nä ndatä kia iko rathimo arata ngure makui arata wanakujua they know you koguo no hota ko ne akomenya ni ng'ania ni murata waka wakuire kende njetheri uria mucivite tondu riri kaingĩ na kaingĩ na maundu maya kira ngigituma na umenye ri ringi na ringi matuko maitu ma tene ri ni ukoraga ringi ni mwakurusana ringi ndi na kairetu na we na kairetu turitu tu ni twaragia ringi kairetu ko no gekwira gakere ati no unajua na kuanga na kitofu kubwa na koka kanjire akoka kuanga ati negwire murata guo egikonyo na ni akihutagio tu kwetoro akoma akijitete ano ayo ani pa hiko rathimo yes fukuria bibi simu simu ni yako bibi ni wako yes na twathukia muci atia hau ithe ananga ti guthondeka guthondeka biu gukwira ndugakue ndingi waku aringi utinde ugicamba guku ukuite ni uracamba Alo mangigora ina mwiri muthuku ngora ina mwiri muthuku ati ni uri gikonyo mucongi ni ari gikonyo safi basi.
na Isiai. Oh yes. Na rĩu nĩ harĩa agĩcoka akaririkana akaiga rĩu tondũ nyuma kũigĩrĩra ihũa macemania narĩ macemania narĩ arĩa akwĩra tũkĩambe tũkĩinũke okorwo uma gĩkuũ kĩrĩa gũthika my sister inũke twende. Yes. Athiĩ makarora mwanake ũrĩa woka uma kũigĩrĩra ihũa makona ũrĩa hana. Yes. Makera rĩ nĩ ũkwenda mũthuri. Unataka bwana? Ndio. Nĩ mũhĩrĩga wacokanĩrĩra. Makaiga tondũ mwana witũ nĩ arakuire ũcio ũngĩ rĩ. Ũyũ ũndũ kĩoyo akĩreplace ũrĩa ũngĩ. Nake Samuel akaiga atĩrĩrĩ kĩnjokere ciugo iria cia mũndũ gwĩtwo Chongai. Wanjĩrire atĩrĩrĩ ona ndarĩ aranji hwainĩ no ndĩka atĩa? No ũrĩhũta. No ndĩenda kũrĩa. Ũgĩcoka ũgĩke atĩa? Yes. Ithĩtio kĩoya mũndũ. Ũkĩinũkia mũkamenyanĩre kĩ? Mbere. Ona igaga ndangĩmuoya tũkamenyanĩre mbere. And yes, they lived happily ever after. I'm telling you until Sam Kinuthia died. I'm telling you. Yes. Togia mukoti ati miaka 20. Mukoti ati miaka 5. Thikũ ici rĩ. Gũtirĩ formula ũthiĩ mũndũ ũngĩgũikaria thĩ. Ati akwĩra ati mũbata ndwetene kwara kwa kamwamba mũmenyane na mũndũ mĩeri 6. Gũtirĩ formula. No mũcemanie mũthĩ na mwambanĩrie na mũtũranie. Na no mũcemanie no mũikaranie no mũkoti miaka 10 na mũteane thutha wa miaka 2. Tĩkwĩrire ndakwĩra ati njiguire ũmwĩtire wetagwo Rũciũ. Ũyũ uma gũkũ. Windrose. Akiuga nginya magĩũka gwĩka ũhiki nĩ manoganĩtie. Ethikagĩrĩria rĩmwe. Ũkaigua tũndũ. Ngaigua alafu nginya atĩ mũgĩũka gwĩka ũhiki. Yes. You are bored of one another. Yes. Yes, and it happens by the way. So, rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ kũhoya Ngai na kwĩĩtĩkia by the way. Na iko ciothe gũikaraga na mũtaratara by the way. Na kũmenyaga atĩ you are always ahead. Reke ngũteithie ngwĩre. Kĩrĩa gĩtũmaga wone nyamũ ĩrĩa ĩtengeretio ĩkĩhota kũhota ĩrĩa mĩtengeretie rĩ. Nĩ gũkorwo in the back of its mind. Nĩ menyaga nĩ ndengerie. Tũngĩ tũngĩmenya maũndũ marĩa maikaraga me thutha wa kuma kũgĩtaga hinya. Hingo ciothe if you are aware of them, let me tell you, on your actions ikoragwo ciothe she geared to avert. Yes. Macio mekete atia makumete thutha ando ũngĩikara oro ũguo. Let me tell you gũtirĩ na usikaidaganywa ati ura uikara gwaku ati gwakwa nĩguo gũikara. Ũtirĩ formula. Nĩ ndigathiĩ gũthikĩrĩria mũndũ. Counselor gũtwara atĩrĩrĩ akwĩrage mũtumia endaga ũrĩkũ arĩikara na ũcio wakwa endaki nake mũthuri wone atĩrĩrĩ na ndio rĩngĩ kancera nĩ mũtumia ahikia mũtumia ũmwe maikaranie maũndũ mangĩ thĩ ĩno ti gĩthomo. Let me tell you, in fact maũndũ maingĩ ona matiĩkĩkaga nĩ ũndũ wa logic. This is the logic. Kaingĩ na kaingĩ maũndũ mekĩkaga nĩ ũndũ wa emotions. Yes. Ũgeka nĩ ũndũ wa emotions ũgacoka ũkambia gwetha logic nĩgetha rĩrĩ ũgerie kũ justify your emotions through the logics. No anyita rĩu ta imagine atĩrĩrĩ ũthiĩte ũgaikara thĩ handũ tũhĩtanĩtie na nyina Wangari mwena ũrĩa na ndĩ mwena ũyũ mũikarĩtie nake mĩaka 15 na hena mũtumia wĩ harĩa ũratũtara nĩambe ahikie mũtumia Ndathiĩ kũja nĩ kũhika ahikĩte. Atĩ mũtumia akoragwo na mawĩigui. Nake mũthuri nĩ kuona. Aoe kwanza. Etha hote gũikara hau. Etha amenye marĩa tũhĩtũkagĩra. No ndikuga atĩ nĩ mũhiku kana ona kana ti mũhiku. No atĩ nĩ gũthomera athomeire. I'm a professor in psychology and counseling. Reke tũnyitane moko nake. Let me tell you. He maũndũ matagũgũcenjia waku. Okorwo nĩ ũrĩ ethagwo routine ya mahoya nĩ mũhoyaga. Mũnyitanĩte moko. Ona mwahĩtania hoyai. Ona okorwo nĩ ũramenya no gũthiĩ kũrũ marathi kana nĩ ũraigua wĩna ruo rũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yaku. No tondũ nĩ mwamenyerire ũguo nĩguo gũthiaga. There is that routine. Don't break it. Okorwo nĩ mũnyitanaga mũkaranĩria. Nyitanai mwaranĩrie. Tondũ hau hagĩaga nĩ na gap ĩyo. Nĩho maũndũ mothe mathũkagĩra. Mwarĩkia hau nĩ ũiguaga rĩu andũ acio metagwo makancera marĩagĩra mbia. Tondũ nĩ mũkiranĩire. No makancera kwa kancera gũthiaga nĩ mũndũ wĩna mbia. Ũngĩmakaga ũthiĩ gwa kancera.
maica nä mo makwäraga reke ngwarä rä ni maica nä mo makwäraga let me talk to you ndondo ndå na mbecia kå hå thä ra reke ngwarä rä ni niä ndirenda mbia å guo reka ti wega maica makwä yes maica nä ra kwambia okorwo ti å katambe yes gå tirä må ndå å tarä na nyina na ndåmbä two å nyamaragie må ndå ombirwo anyamaragie gå takä rä gå tirä atä warehirwo thä no we nä getha å nyamaragie no rä u atä hau atä mwä na pasta hau tå ikarä te å guo rä u tå ikarä te hau gatå twambe tå hoe tå nyitanä te moko kana nä wonire MC wa må ting'o ya gä tongoria å thoni wega må no rä u atä nä we å rathikä rä ria agå kanco watch out wä raigä kå nengera nyina ya mbå rore no korwo ndå gä kinya nake må ciĩ gå twara nake ngari gå twaraga nake ngari-inä ona kana må kiuma ngä ti-inä å coke å nje kaba å rä a wakwa menyerete oke kwä wakwa å rä a menyerete maundu makoragwo guo tondu gutire foundation ya kihiko buildagwo ta kiria kingi they are very different. Yes, kwa ihiko ciambiririe na maheni ige kanitha-ini ige irabu-ini ige by the way ni mahu ni kwambagiriria ihiko ciambagiriria na mahu gatuika ati riu niro riatuma rĩo nĩyo foundation andu makorwo magiciria ati hau no gutire formula twakiuga gutire formula ũkĩigua nĩ ihu kũbatara kwambĩrĩria na rĩo twambĩrĩria makorwo magiciria ati hau ate kihiko gitu kiambiririe tamwira iu gũtuĩka no nginya ndĩmũhikie nani ngĩkiuga tondũ ndakĩrĩta nĩ ndamwendete rĩ ngĩmwĩra ũkana gũkũ kana agĩa mwana ndamũruta thibitarĩ o ndamwĩra twaithire gwakwa. That's very opposite. Gũtirĩ formula ĩgĩthiĩ gũikara thĩ niĩ gwe kansora ũgwĩka atĩa ya mũkanso atĩrĩrĩ tũngĩremanwo nake nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩtũcokania okĩire ha agĩkorwo okĩire rĩ tondũ ngoro nĩ yake na we nĩwe wĩ hau ningĩ tũcĩra tuothe tũgĩtũĩtũra tũtũmaga tũcokanwo nĩ ũrĩa mwĩkaga na ũrĩa mwambanagĩria mũrĩatha mũcokano exactly rĩu wacoka aingĩria ũcio ũngĩ wa gatagatĩ mũgĩkorwo nĩ mũremanĩtwo mũgakinya handũ hau hakũremanwo ũguo rĩ nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega mũkaheana nafasi ya kuhihia tondu riu no hakinye hau harĩrĩ kanyanga shingo kabisa bado inapumua andu aikinya hau rĩ andu aikinya hau rĩ you better koguo rĩngĩ na rĩngĩ atirĩ formula atikoragwo tirĩ mũndũ akana kwenia atĩ wenda kĩhiko gĩaku kĩrũme ati kwenda goda nona sasa ndio gwira atiriri kwi maikarite they are hanging wake maikirie kihiko na matoi wega ni gitu kiu matia mari okuo kuri angi makotire miaka iri na kwi wonirio ni muthuri uria kigagwo na kiganira na kimenyo kwi kiganira toria mwana onirie plus 1 ni 2 Naragia kiuria oyo weri go kigagwo na makome happily married na gikaragwo guo happily married hata ina problem so waku ni utiga gutiganĩte mũno. There is a very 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 big difference oguo no we kiria gikwakagira ri if at all uthie gwa cancer it works for you just go ikorwo wacoka kwanyu gicagi wathie we itururira andu wanyu uria wikitwo ni gathuri kau ako ku ni gucoka makwira horeria ngoro ukahorera na ugacoka mwathie na mbere ri just go ikorwo thia kwa mchungaji mukahoya onoko he mundu anjirire matigithanire ni mutungatiri mathiĩte counseling akĩmera makwenda gũtigana mũtungatĩri ũcio akĩenda mũhiki ũcio rĩu ona harĩa mogĩte gũcokia agĩtumbũra pero gũtirĩ mũndũ wĩna tha nawe gũtirĩ mũndũ nĩ arathiĩ kwĩitũrũra especially ũngĩitũrũra mũrata kana mũndũ ũcio wana hau nja
umenya umuheaga weakness ciaku ciothe iria ingituma na akamenya weakness ciaku ari mundu ucio ungi ari muthuri kana mutumi temuka muthenya wa Wednesday o muri akiria hau na mchungaji ni mundu wi thino akina mauigui na mauigui yes ukira kona muria mutumia aku akometie njuiri akarigwo thina nguka wake ngiri atia we reke wendaga yakaigareke nguonie akamwira ambe ehere nigetha akuhe space aethe handu angikomba ni agitigwo na phone ri mugitiga mwandika namba hau ibuku-ini yes ana kuoya namba ni akumwita ritwa riria we utamwitaga akora ati ni aguthi na mbere go keep in contact ni undu wa review na mahoya ndu nde ukihurira mutumia wiho na ritwa riria utetaga your wife riria ukumwita te my dear mwathani agocwo amen amen mchungaji hagikinya hau ri ndio niguo cokaga kumenya muthora ari na guku rungu ne teri utaraiketi muthora ari na guku Ado ni oru asa ati mwina tuindo ati ena mawira make ni independent ya ngiria okeitururira he mundu baithe na ni akuigua huko mitambo-ini kari guko kuwi mukigu atia we yes aigua maundu maria wikaga gwaku na maria matumite mwike atia muhitanie kari gwa atiriri mundu ucio no amuheire mieke akoragwo redio-ini acabara yuzo kaisaki And I've always told you when it rains, it pours. Yes. And seems you will always see dust, even when it is raining. I'm telling you. Don't let the mood, okay? You got it really. I don't think we I don't know. No, the Corina lady. Hena Kaletha Jeke ho, I don't matireda gwiciria. Ko kaundu go theri. Mundu arekera guku social media kaiga ebuni saidieni. Ebuni ulizie. Kaundu gagukora we. Handu hakute time wambe we cirio fataire gwika atia ri. Uria goko gaka post hau. Onde ati ebuni ulizie. No anyita. Yes. Eki undu kia muthemba ucio. Now this guy by the na ndiye twakinyire haha atia. There was this guy who posted something very interesting. Yes. Akauga atiriri. Ne ari muratongi wake. Wanyita another guy. Now this guy ri no mundu mwega mundu kiri na tumaundu gwake guku Nairobi no ni single na ni mundu kiri na kahaso gake na ona boy no no ina kahaso kayo ati ndiri akauga ni merigete gugitigana na ni merigete kwetania na mwendwa wake na mahitania na mwendwa wake ri magigikaniria moko na kwoguo agacoka thiini wake haro gwika atia gwetha nditiguo na riu ri nwamenya by the way mundu ona agikihanti ona nyamu igikihanti ni hinya muno wone ati miruthi irahanti mite iguru ndu ikihantago guku ground na mundu nekendaga territory iria ekite atia irioi nwanyita and fortunately kana unfortunately no reke ndimite fortunately guku gwenda kemacemanagia ri na ni ukio itari ungigita muthoni macaria-ini ringi na ringi ni aguka na kairitu kangi okana kairitu ithu ndona ndake matwaranaga kanda ino ri no igwara nake ni singo nake oru ni aratuikire singo na ni akiri mwendwa ni singo no ni ari mwendwa wake metana riria metanire nyamu ici itagwo kire happy ici mathiaga out ri fortunately kanda ino ri igiteithika muno tondu nake muhiki wa kanda ino ri mokire maria na meuka makiri eri ri na githire hatige gugitamburukia uria gitarara gitamburukagia guthima ikinogoraga kurigana kireteki kurigana kiria kiriria
Eke urukia muthemba ucio. Yes. Na ngaro no yarehetwo ri. Makigira kindu gitagwo box. Na makihana ta mareka atia. Tamanyitana. Mararaim. Kaundu keho. Yes. Na riu wakimenya ukiuma hurire ni to text. Ma phone. Magicenjania manamba. Ni marakiaria. Wanaongea. Yes. Ndukuona. No ndekwira kandere amiri atiriri. Na mundu ucio marari na mundu waku ri. Ni turahana ta tureka atia. Ta turaingirana. Kaundu ka muthemba ucio. Bas. Kaende. Yes. Nditiguo. Ni marakiaria hwaini na no akiona ri kwa jando anake acio hwaini. Hwaini. Gada esigo ekwayo esigo. Muhiki na kare esigo. Kwa kwa they can talk the whole night. They can talk. Yes. Na hiyo sema kwa mare oru muno. Tondu mugeri acoka agacunga. Utiko okay great. Ogona danona. Toro ndia muthoni. Niki message kia mwisho kirio kwendaga nigetha gucokerie agu promise kindu nigetha ukome. Exactly. Ona akorwo amwira atirira ati please tell me something nice. Agakoma. Okona nita akorwo ma online. Neu ona ndari ku. Toro. Mari kamutugo kau. Nero guana. Yes. No gicara gukiaria ndo cia thire cia ikurukire. And then they decided. They know what talks icio. Akira muhiki ucio akimura riu ri. See, wena no ukeke unaweza come home. One of the weekends. Yes. Riu nakanda nayo kigura indo iria makiguraga. Mizinga na ndu etereire ki? Muhiki okay. Na problem. Yes. Bas. Aikimweterera utoria kuruga etereire. Uria wa mahua. Niguo kumweterera. Yes. Akirega guka. Boy eno ni undu wa marakara ri. Igikira kiona na riu atire bata wa ndinde nyumba. Agiciria reke njoe indo iria ngugurite mizinga na ndui. Thie gwa kamandi kana murata wako wai. Tukahavu ki? Fani. Tukahavu fani. Tukama fans. Na akimuhurira. Akimwira buda aja ndikam. Aja nteremu. Nditeremuke. Tondu matikaraga haraihu. Kwa tubege gatwake ri. Agikua. Athie riri athire aingira ri. Ndu ya gukora u. Muhiki uria wake. Ucia gwetereire niwe. Kou. Kuri gwari. Mena boy girlfriend yoyu. Irikiwe. Kagethira kunange. Irikiwe. Ai como que na girlfriend yoyu. Marieli. Ai girlfriend yake. No oi. Igero ndiri akuhura onda tucio mukonde. No oi. No ni ugo ni gwakorire. Akorire oguo. Muhikira matinda makiaria nake. Uria utumite nginya athie nduka-ini agure mzinga na agure indo cia kuruga. Exactly. Ate muhikira ni aroka to have fun. Yes. Riu agikuira giconda giake. Na mzinga. Agikuruka. Yes. Amukorire kuna kanyatha. Amukorire ku. Yes. Tabe na vesti. Oti kuona ni ati niko tukira yuka gwaku. Agicenjetia. Ela ke vesti na kindu kikithiini. Tiko wetoka gagiuka. Aza tondu no mukore na nguo ciothe ugete akihitukira njira yo agiuka gwaku. Na thiku yake ni orire mwaki. Nethirire mwaki. Rigu we guku. Rigu ni kwa atungata. Na iratu itire murango-ini. Aca cie thiini. Kogo tiko tukahituka. Cio murango-ini no ugicirie ni kwetu. Pegi umwathani ni kureka nginye miaka 30 na ngenderea. Akorwo ndiri o muoyo. Maundu maria anake marona ri. Na no we. Let me tell you. Yes. Ndarora rugano ruu ri. Ngimenya ati you see kadeno yari na muhiki uyu ri. Ndari na mahitia. Aca. Hajui. Koguo nake ri. Ari imatha-ini. Uri ngiti mutumia wake. Exactly. Ni girlfriend. Na no be serious ejanie. Yes. Tondu nake ndamwirire ni marande ni enda uyu. Ono ngigithie na matatu ya zuri muno mundu akikagira no ita gwarukagina. No uramenya rucio no gakua ni zuri.
Ata gwiciria agerie muratawe one hihi kana ndiwe mwegega tondu nake ndaririe na tena ri aire tu ndari na kindu gia kugatiria ngiriririo gukorwo agikatio ni uyu na akatio ni uyu na akatio ni uyu but she goes where she wants githikiriria yes you know ndo he maundu ana ndironi ka mundu kau onako no ka mundu machua gati acokire na mzinga asa kahingurire makinyua mekonyuira ku ma kari gagicoka gakiuma riu karoragia andu kaguo gwikathia na muhiki ucio andi menya ne ngari njigirira maiga ona gatire gakihura ndeke kuua maiza mena speed etari njega the video nĩ njũru yes you can imagine yes Muthanine your girlfriend yes no kana kairitu kana kage magona ko guku Stacy ni moka na tondu wedu ina girlfriend ri ukona kana thie na girlfriend ko na Joel Stacy kogo rigita huru wikana 2 weeks tumugotura mwaragia nake mogiranaga tumaundu twega yes na nginya riu gacoka gakera riu handu hana tuthinde tugikate hatuthie na kuja ni undu wa kugia na ngudi time ukagwakwa na kaga kwira ni gwikate ni nguka handu okeri agoka gwaku koguo mukiaria nake na no turagia nake ndahota kumuiguithia makiria yaku no oi there is something yes. If you are buddies yes most of the time ri na ringi ona ringi tukiaria nawe ndakuhurira thimu ri ndui ringi ona ndari hau na kuura by then hindi arahariria muthenya ucio ni wega unjuga ni ngwira goka mutua mutumia koko no ria rugaga ekuuga kiruga na githitiguo akiaraga ite na no riri na ni ndakura sina form lakini niko na nini na mzinga niko na mzinga kasi kambasi kwa keja kamu basi kamu niko hapa kwa hao kagura niko hapa kwa hao kamu githitiguo ni ndakimenya tuka tunywe muzinga ucio coka wike ukure uthie tondu riu ri uyu no murata wako na no ni ngonanitie nake na no guo gekire majo muzinga ucio no guthie gathire kamundu akwati ahuthirire njohi yo wega ga mucenji kau kamurata Nekage ahuthirire urevi hau gatwe ni kariu message ciakwa wikarite nacio thimu-ini we ngwetereire na muzinga uyu uma ngugurite nake akwire ni mwanyua utiramakania haria mwanyuira nuona uyu nie tutwarite nake 2 weeks akwire ni sawa tunakuwa tukiongea lakini mimi unajua siko interested. Kwani sasa utastopisha hizo chats? Lazima tuendelee. Matgona chills. Akwekete kuthira mbere kumwariria ili akuthira mbere kumwariria akone kindu gutuma utige kumwariria kile kile gukorwo tu ni wangora kwa mundu ungi ni undu wa gutuma utige iyo ni kitu twaragia nginya thaa mugwanja cia utuku wewe wacha ma video call wacha ma feelings ni nini si unajua ni boy ya yule mbesti yangu alafu kama si huyu ungenijua mimi hebu acha nikuulize can you imagine mimi na stand kuchat na wewe mpaka saa 6 ya usiku alafu nakuja hapa kuniambia sijui umenipata wapi si mgoje nimalizane na huyu Egiatea. Ana mutumia ole. Ethueterere ngari ya mbere yume irima. Akoingira ingire. Oh, egatea. Kwani sasa hili kitu itafanya ustopishe chat hizo chat. Malate night chat. Na makola, ma video call. Alafu kama si huyu ungekuwa unanijua kweli na sasa ukinipata kwake ni kusema kuna kitu si ni best yangu tu si best manzi yake ni best yangu na hilo nayo ule wamukora ri amukora na best ile kitu kike thini acha kunibeba ufala wewe ni nini ai hata kama mimi ni Mkikuyu wa Murang'a usinibebe ufala hivyo usinibebe ufala hivyo kakwire thini nathi ruka na ihenya kotha ici wike wanja tha ici wewe muthuri ungeleta mundu reta goro nyangapuo aigite I give up
eta gono nyaka pua gare ta won tu ocio hau ni hokiri keeping up tondu timuthire na ithako riu rio asa ni akuria tu sasa kunipata kwa boy mwingine sasa ni friend yako kwanza hapo ni friend yako hebu imagine kama ungenipata kwa somebody hata umjui na mimi nilikuwa nitoke huku nikuje kwako mimi nilikuwa nimekwambia nakuja leo kwani leo imeisha na kama nataka kukwiraga atiri na kama wacha za ovyo we ni nini sasa vita ni ya nini si ni leo tu alafu ni nini Unaona kinyete moga kenywa musinga wako no kurite iri ni sam ite yako nice song atiri undu ni tuinamirira nituguthathaie turokorongoria we news. Asante sana mundu ugwitwo Martin Janet. Nona ta video narathiruka ya muruthi urarire ngui yene na akora rongai ureto Lion Makena ndio irarire ngui yene mwana na igire ndio nginya riho ngui ni KWS ni akiro mararekereria ngui ciao na wani arekete na kwageririe gwikira rugiri hindi kogo ndiraingirira gate aza rigora ne moici morothi moici ocio na kegwire ona riu akor mutumia waku no arungai sagera kuigwa murahitania ihinda ta riri ati otio mwire ambe acoke kwao aza arangimia kwina miruthi iraingira na no igukore njogi thamba na no egukira tondu tigeti ni ri na nona kuku na rugiri na uraruga rugiri ni oro hau tatari kindu hariri ekwenda nikwe gugwenda riri wikire nyamu ethawa thake wa kire gikira gugu wikire risa ile koragwo na kiria na ngunyi wikire yo nigetha riri ona ugigitua kuga ni ugithie na ngui yaku ri ni ukuremwo ona gukiingira ni ukuremwo no riu rungai ri umete ukana ukoretwo waku ukorwo wija by 6 ni ukorwo wija by 6 ni ukamenya no uri ni muruthi ku na ndio ikana ni maronire hario muruthi ucio raririire ngui iyo kana ora ukikigwa ati ngui yaku yathie na muruthi na wikirire kwa compound thiini yaingira wa CCTV kono ukiingira wacha ukuite ngui yaku na ni German Shepherd ni tagwa karote weira ya kilo 70 ni ndito kwi muthoni Erathi ona tatari kindu na wina ciana na wina muthuri na kana wina mutumia no no kunegania mutumia aku kumuria riki atanauma aleo ya taithora ngui dana iguo tukonja commotion kata na iguo nginya tondu ni kuronekaga ngui irari nyambe irambite kuragwo ri nigetha muruthi coka mikuo uruge na ume nayo ri agire kuigua niki ago murio wa Kamau ngui ri thia na miruthi we nyumba eno tio ona ndiroria uingi ni akiri wewe mwe yes ni athie no rari gugukwo toro wikomeire aikwira ihio na itho kamona ithi ndurari otoro na ni uramiguire tiga we ni ndi kunoga ni wira we ora tindite guku na bataire kuigwa ja commotion ozimani ni iguire yes na gicuthia na akiwona
Tethe na ngui cia wonete. No riu muruthi kindu gia gwitigira ngui. Aca ona igikugona cieke atia. No ngana ngui cia bia kurio ni miruthi ri. Umenye miruthi yo ni mihutu ri. Yes. Kwi undu tarathie kwina spirit gitari kia thiini wa bururi wa Kenya. Ndwariga iria iri gukunja. Miruthi ndwikaine ugu. Ona nyamu ira wikaine na kuria ngui. Muno. Yes. Ni ngari. Iyo niyo wikaine. Ona no igua kwanyu kaigua mundu igatiriri. Nie ndiraiguire ngui yakwa kahwa na dineka ate dinazo kuigua eka atia. Kukua kwayo ringi. Kurakira ukigwa mundu akira igatiriri. Ati ndina kuga ringi na mutiramenya kuria ri. Iyo ni kurio. Noko kwina ngari. Noko kwina ngari. Na nimo mwatuiria. Yes. Mugakora gwiki. Kwina ngari. Kwina ngari. Na ngari cigetwikire ni ciamenyeka na irio imeka. Na tugwitu ni twamenyaga tuo twenyewe. Ona ngare ndo gukoma nyumba. Ikaigire nyumba. Koma ku kaigirwo ku. Logo na miruthi. Lions are not known for that. Yes. Miruthi wekaine uko. Ate kuingira nyu kwanza kuruga rugiri. Kuingira. Gatonya. Ikuhuta kuru ku. Tondu wekaine kubinda na guku kundu kwina nyeki nyingi. Kana hena ndumiriri Ngai arenda gutukinyiria na rutiramenya kuhitukira muruthi ucio. Ugatea. Maida maitu ni makinyu riu. Tugati kwega. Tuli tucokerere Ngai. Ĩĩ tucokerere mwathani tondu riu ri. Ngai kwina mbara tondu riu ona ndungimenya kana ukiinuka ri. Ugucamana na niwe tiete ni uikaine ati ugeraga hana. Ona to uguo. Ndui no ukorwo uingirire te ni ugweterere. Ona kwina gakari gakurikia kuhingura gate wa meigana thiini. Indi. Ekwata. Ukwata. Ndomenya kana uingirire. Akwira kwina thina kundu wa itura riu ri. Ukikona thayo. Aza. Ukikona thayo my friend. Aza. Tondu riu ri kungituika ati uguo niguo riu gukiriri na muruthi uraingira kwa ngui yaku ya bata. Kono ni tugui twetagwo bosco na kiria na mang'a. Kono ni tu ri. Muno age kuigua. Tondu ni kanyamu koni ga kiro imwe. Kau ni ukumenya na muruthi ri. No gwicokeria ngatho. No ta imagine ngui ugurite. Yes. Ngui icio cimagiria ngui 50. Gekana. Na ndio thecithagia. Nginya cindano. Yes. Na weterire ngui yo ena ike atia. Ikuhonokie. Kuma kwi maundu ma muthemba uriku. Na wekario. No imwe ratigarire. Na no wete umigete nja ni undu wa wira ucio. Iri muruthi. Kira guo kuria. Igoke koragwo nega gwekarirwo mbere. Athie kurirwo. Athie kurirwo mbere. Ujiri uguo ni atia. Ujiri uguo ni atia. Maundu make maundu serious by the ona kono we uigara arungaire. Ikigutha tha ithatu ri. Ni ukaugira muthikiriri horo ukamwira ndagutigira mani Simon mena muthoni. Witu ni kurarianwo. Ngai nyino kana mukihoera ngikinya wega. Ngai enda tukona na rucio. Ogo ganjira atiriri. Kwi makinya maronirwo nja. Gwakwa. Kwi makinya maronirwo ki? Nja. Ukicemania na nyamu teo by the way. Yes. Ni serious muno by the way. You even wonder miruthi te werare kwa ati kawanda kuguo the githemba kia muthemba ucio. Ni wacokirio. Ndo muruthi. Igwete gucokia ona kunyitwo koguo ndigwite. Ndigwite. Uri ko na andu arungai mahitukana ku uguo. Yo arungaire. Guthama. Riu kiroke ukeraga andu. Athuri cia kuraya ri. Itijagia mbea. Ogakura. Raikumi. Ogakura. It's becoming serious. Yes. Yes. Tondu especially kinyete gwate ni ukuruga wingire compound ya muzie. No kuwe ngui na ume no thiire. Ndo no kongira twikire te woneka we kwa mundu compound riu ni wetanirwo. Uroko karuga no kauma. Uraruga kauma ni ta muruthi o area yo. Uri aici kutuka ni mo area yo. Ona mwene guo kumenya ngui ege ahota gucokerwo koguo ne guo igareti ari. Ogigwo ngui ina samari. Wamenyire yari aratigire. Ere agitigire ngi atigire ngi. No ni serious reke ngui. Yes, very serious. Nanya that thing is powerful. Yes. Ugera kindu kirakuwa ngui ugutari nyau ikuite. Na no Timofi. Na Timofi. Ne ngui ici nene. Ici ria nyama cia kiria ri. Yes.
no karuga naguo no menyo raruga rugirinde rwa futi mugwanja yes no kagwa mwena uri ongi yes no gakira onawe gwaku wiroreire mukira mucoke CCTV na thutha muone urekaga gwaku muruthi gwaku nyumba winja gwaku ongeria ngui na nĩ mũgĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ mĩrũthi rĩ kĩrĩa warĩa kaingĩ na kaingĩ ũrĩagĩra hau harĩa wanyita harĩa woragĩrwo ngoro karora nginya thenema ituonagio warĩkia kũnyita thwariga ũrĩagĩra hau nĩgetha ũgatigia kĩrĩa ratigia hiti igoka kũrĩa yes no rĩu mũrũthi ũyũ nĩ ũramenya kũrĩa ũrĩrĩ yo ti hunting ground biũ yes no ndwĩrĩgĩte kũrĩa ngui wanyita yes ũgakua ngui no kaimana ndũrarĩra gũkũ mũciĩ kwa mũndũ ũyũ aca no ningĩ ona kono ũrĩre mũngĩka atĩa gũtirĩ twagwĩtana mũngĩtanĩra nĩ mũreke ũrĩ tondũ niĩ tauni ũngĩnjũkĩria kũnjĩra atĩ gwaku kwĩna mũrũthi no ũkĩhũrĩre andũ a KWS thimũ ũkĩhũnjĩra kũrĩa ũnjegete caimo rĩu rĩ ndamenya ũrĩa ũgwĩka tondũ rĩu gwakwa kwĩna mũrũthi tĩ ndĩhaha ndirica-inĩ na ndĩrawona ũrarĩa ngui ndũkĩreke ũrĩe wau no wĩthiĩ nĩ ũragĩte rĩngo ũrũmĩte ngingo-inĩ wecoka toro wecoka toro kana ũnjikĩrie ka video ndĩmũcakirĩti njikĩria ka video mũthuri wĩ gwaku ũhinjĩte ngui yaku mũmero ũrawona nja ona ũngĩhũrĩra ũ rĩu nĩ ũngĩhũrĩra na nĩ nyamũ ici twahũraga ũguo twĩraga ũciarigana na nĩ gũkũ itutaga wĩra na nĩ ona mangĩũka ona tuge ona nĩ moka no maũthitũrire nĩgetha ũre yes kana makĩũndunge kanyamũ kana maũndungaga ũgĩcũnge ũgĩkuo maũkue no nĩ dangerous no magĩgo kana matirĩ hau rĩ magĩkauma ũigua atĩ arĩa marĩ available me taũni thĩinĩ kana me harĩa Kiambu Road na nĩ thirikari ĩno ĩkoragwo ĩbani ta rĩu no ngwĩte no korwo nĩ ũrĩ bundu ũkĩora thĩ ũnyitwo ũkue wakua rĩu enawe rĩ nyitwo rĩu ndanyitwo no menya no nginya njuge nĩ ũrathire njĩtio bunduki na ndoro igoti-inĩ na no korwo nĩ ndĩraumire nja ũnyone ũngorerere ũnyone rĩa mbere tondũ no ũkĩnjĩte njũke mũthuri ũka ti kwega mũrũthi wĩkĩ wĩ nja na ndũramaka ũrarĩa ngui haha na ndĩrona ona ndũrĩ na ihenya yes na niĩ ngĩũke na bunduki ngĩcũthie ndĩ harĩa igũrũ wa rũgiri rĩ ndĩũhũre rithathi cigana ithatũ ũhore yes bas KWS moke ndĩ mwene mũciĩ ũcio no nginya mbĩ anyitwo nĩ kũraga mũnyama yes na wakĩnyitwo rĩ nĩ nani no nginya ngĩkiuge atĩ ĩhĩ ona tindĩ ndĩrarathire nĩ gũkuonia mũndũ ũrĩa wĩna bunduki nĩ licensed no rĩu rĩ ũrarathire nyani nganyitwo kwĩragwo andũ erĩ me igoti-inĩ nĩ kũraga maroragire mũrũthi ũrĩa ũrarĩ kwa mũndũ mũciĩ watho wathomwo wĩra ũndũ waguo kũraga waguo gwĩtanĩra KWS koguo nĩ kũ-misuse firearm koguo na kĩndũ kĩa mbere nĩ etio nĩ arikorwo wambe ũcokio ũikara ũtarĩ bunduki ũndũ wake nĩ serious mũthuri nĩ serious ona tarĩ ũngĩigua hiti harĩa CCTV ciaku cingĩona hiti nja gwaku rĩ ona tũya ũrĩ kĩhũraga thimũ ta kũrĩa gwitũ kwĩnayo by the way ũkahũraga thimũ kwĩ mũndũ wĩ nja hihi nĩ ũramĩona rĩrĩ ĩno arorire CCTV ũrona kwĩ mũrũthi ĩranungagĩra ngĩti yaku kwĩna hiti ĩranungagĩra ngĩti kahoro ũcio ũhoro mũritũ na wĩna guoya agĩkorwo indo ta nyoka ũngĩciona gwaku ũrĩa giaga mũndũ ona ũngĩmĩũraga wĩciragia kũrĩ ona ĩngĩ kũu ĩno kuona koguo ihinda rĩrĩ no ihinda rĩega tondũ rĩu kũrĩa irĩma-inĩ kana kũrĩa ithaka-inĩ hiti icio nĩ ciumagarĩte mũno ona kũndũ kũingĩ baithĩ nĩ ũraigua gũkĩrwo mũndũ nĩ mona hiti kũu ciĩkuo hiti icio tũitĩire ikĩoga kũrĩa Juja farm icio ikĩambatĩte nĩ ũndũ wa mũiyũro
ciroka ciambatĩte ũguo ikĩrĩaga thamaki ciambatĩte ũguo rĩu hata gũthiĩ ũcemanie mũndũ nĩ inũke tene kana ũkamĩkora ũgĩkĩra wĩkuĩte na gakari gaku ũkĩinũka wamũrĩka ũkona nĩ werĩa wonera nĩ hiti na ndĩrera ma kana mũrũthi inũka tene mũndũ eke atĩa inũke tene na wakinya gwaku rĩ ũkamba gwĩtia toci ũkamba kũmũrĩka nja wega compound wega ndũgakorwo kwĩna mũrũthi wĩhithĩte kũu might be living a lie. Yes. Tondu muthuri kana mundurume haria ri to be frank by the way kataona ũgĩikara thĩ wĩte kamũcemanio wega ũtiganu waku na andũ arĩa marutirwo gũkũ magĩtwarwo thĩ cia nanja makagetha ngano ngombo slave ti mũnene kĩrĩa wĩkĩte wei ũtiganio hetwo na mĩnyororo nĩ wĩikaraga ũkĩheagwo tũindo twĩna cama irio ũndũ ũngĩ mũnene naheire itarĩ cumbĩ na no ũrĩe rĩrĩa ũkwenda arĩa nĩ mathaa na gũtindĩra ũkũrĩa rĩrĩa ũkwenda no ũngĩikia ritho wega rĩ ũtiganu waku na andũ acio rĩ ti mũnene na mũndũrũme nĩ athiĩte ahinyĩrĩrĩkĩte mũno sincerely speaking nĩ athiĩte mũtindĩke na mũhatĩrĩrie mũno no kaiga thĩna nowe because where he is his own enemy. That is known and given. Ati we muno kaingĩ na kaingĩ nĩ atuĩkire weak. Yes. Nĩ atuĩkire a very weak man. Na ndĩciragia nĩ kuma hĩndĩ ĩno ya twakĩheo wĩyathi especially gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Andũ acio matieciragia wĩyathi nĩ ũkaheanwo maheo makĩrigwo megwĩka atĩa naguo mendaga gũtũra mbara-inĩ andũ acio mendaga gũtũra mũtitũ maũndũ maitũ mathiĩ gũthũka hĩndĩ ĩyo mũndũrũme aka gũkũ Nairobi rĩ agatuĩka ndarĩinũkaga na nĩambia gũikara maica mangĩ akĩagwo nĩ ciana ndaroneka nĩ mũtumia rĩu agatuĩkaga mũndũ very elusive aroneka here and there agĩcoka akĩgĩa na marakara maingĩ mũno athuri arĩa marakoretwo hau kabere magĩkorwo athuri mena marakara maingĩ mũno to marakara tu marakara maingĩ mũno makĩria very angry people na nĩ kũigua metigĩrĩtwo gwĩtigĩrwo atĩ mũkĩũra na nginya mamu wanyu nĩ arora tondũ baba wanyu nĩ oka ũcio nĩ mũndũ hana atĩa macoka moka rĩu generation yathiĩ cenjetie rĩu hoka andũ angĩ nao maga andũ angĩ maraina drama-inĩ iria tũmarinda mararĩha njohi rekei tũinie tũmarinda rĩu nĩo mekuo. You can do anything for money. Leo meguo rĩu generation kwenda ĩrenda tu simple life nothing else ti kwenda kũruta wĩra aca mekwenda gũikara oro ũguo tu no kaingĩ na kaingĩ no karora mũthuri no rore thĩinĩ wa tũngĩmeta kĩ thĩinĩ wa andũ 10 arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko arĩa mangĩtuĩka thĩ nĩ megũkua na arĩa makuaga anana magoo marĩ athuri atumia nĩ nĩko 82 mwatindĩka mĩaka watindĩka mĩaka yakinya handũ heho rĩ no nginya weherie kĩrĩa kĩgio nginyama-inĩ ugatonga how it happens I don't know nĩ ũhoro wa Ngai ũcio how it happens I don't know no tũmĩte ũhoro wa Ngai no korwo Ngai we eka andũ eroreire mũthako gũkũ mambura kana mbura mekĩkaga gũkũ along the way
ke kwire bandu ni mekwenda guikara magithomaga yo na matematika ta macio marathikagwo generali ucio munene ucio kiria kamana raisi wega karora ugaikia ritho ukona tondu ugaikia ritho ambirie kupekua ndukuona tumaundu utoi ndukuona tumaundu 1 2 3 tumaundu 1 2 3 ugeria gukiiga wega tondu riu ni andu ari kinya mbaithe uhuru blackout yes we una ndorono ciana especially ciana ciarikia guthoma wega ri uthomithie ciana wega na makinyitane na nyina ri ni kuri uragio ka wikuo ugatuika ndurikuo wi thibitari yes na wiko nduriko wiko makaiga wi thibitari kana magwethere nyumba ya wazee oithie ikarage kuu we ni tondu ati o me busy muno ri marona oigwa ikara mucii to ngihurukira mucii wetherwo nyumba mana niguo we guku tuku githambia acoke uge ati indo ciothe nĩ cia rũme cokia maitho na thutha urie nĩ kĩĩ gĩaku urie nĩ kĩĩ gĩaku ekoru rĩu we are in what we can call modern day slavery niyo iho muthuri arathiũrũrũka thaa yake mathaa 24 no hakinya harĩa sunset the sunset hours na mbaa nene nĩ koragwo inacononeka sana and there is a lot of loneliness hau na ti atĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na ciana na ndarĩ atĩ na ti mũtumia atarĩ ena ciana na ena mũtumia no rĩu akambĩrĩria gũtuĩka disregarded akakorwo a very very lonely na mũndũ very desperate na meciria maingĩ nimo marĩaga andũ na nĩ mũthuri ũcio kaingĩ na kaingĩ nĩ mũthuri akinyia mĩaka ndahota gũka gwĩka atĩ ũkwarĩria atĩ gwetha mũthuri ũngĩ atĩ ahingũke ngoro ndangĩthiĩ counseling mĩaka 65 ndangĩthiĩ counseling ndangĩthiĩ counseling aikaga ũguo ethikĩire akĩririkanaga gũtuĩkania na tuĩkania nĩgetha ciana icio cione ũtheri tamaka mũico mũkaigua atĩ arahurũkĩirio hau kana nĩ ambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ tũmĩrimũ twambĩrĩria kwarahũka thĩinĩ wa mwĩrĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ rĩngĩ nĩ etagia 2,000 akaumũ na ti cia ũndũ mũnene arenda gũkũgũra icati aenda gũkũgũra icati tiete nĩ akanyue ona ndanyuaga rĩu nĩ agũre gĩcati ĩkorwo na gĩcati tondũ cati ĩrĩa rĩgĩte kũgũra agũrĩte o last year no tondu mutumia ringi mutumia hau ne na hinya wa mwiri ringi ona we ni eragwo oke na guku tauni-ini agacere na to nginya atumia me kaundu kao nacio ona maikitie mĩaka matiaga gwa guthii moganagio ũkaigua atĩ mathiĩ na kĩama kĩa mũtheruana Suraini ukaigua mathiĩ Suraini mũtheka agĩthiĩ arathiĩ kũ arathiĩ irabu-inĩ tondu akĩnyua njũi agĩkwo arathiĩ atĩ ũgacoka uga atĩ ũkaugaga atĩ indo ciothe atĩ nĩ cia maũndũ magarũrũkanire mũthuri maũndũ magarũrũkanire na nĩkĩo makwĩroreire wĩrutanĩrie ũguo wĩrutanĩirie ti atĩ nĩgetha atĩ ũgakena magakena tiwe aca nĩo nĩkĩo igua nyina Ngarĩ agĩkũria nĩkĩo ũreka nyũmba ũthiĩ ũkamathe ndarigwo ndona thaa ithano nĩkinyĩte ũtarĩ ũrauma ndarigwo nĩkarĩ kĩ ũreka kotaimara kũndũ ũgũthiaga yamera umagara wathiĩ imatha magaikara wega etha matikanahũte aya mũico-inĩ rĩrĩa ũgakorwo na hinya na ndũrĩ na mayũ tũnyamũ tũrĩa wĩna tuo atĩ anga tũtaitũ anga tũtũ anga kĩ anga ndũ anga ciathire ciaikũrũkire tugage atĩ nĩ twaku atũhithĩte kwa mamu wanyu wĩra tũhũ magatũkinyĩra warĩkia kũmbo tĩri rĩrĩ ũguo magatũkinyĩra tondũ ũcio nĩwe ũgagĩkorwo agĩũka tũgarũre no nginya akorwo arĩ hau rĩu koguo maũndũ mangĩ rĩ maũndũ mangĩ matikwenda ningĩ mũndũ atĩ wĩnyitie mũno wĩnyitie kwĩnyitia mũthiori ona ndirĩ ndona mũcimo ũkĩmundia ũrakĩmundia nĩkĩ ndwetereire ũmundio
Tuwetelele mudio. Sio unakocha bwana. Lakini mambo kusema ati agawiha rĩu rĩ. Rĩu thaa ici monagĩrwo tiga ũguo moiga atĩ ndĩrakuonera 18. Monagĩrwo 24 makinya matandatũ mbere. Yes. Unaonekana. Na especially rĩu gĩtiribu-inĩ gĩkĩ na kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Na ithuĩ arũme tũgĩcoka tũgĩtua andũ rĩu. You see? Mahinda-inĩ ma ũrageria kũmathana kuona tũbia atĩ nĩguo ũreka kĩndũ gĩtagwo social networking. Yes. Social networking ĩno no wega gũthũkia mwĩrĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩgakũrĩa nĩ hĩndĩ mũndũ ambĩrĩirie kũmĩmatha nĩ hĩndĩ ũramĩetha. Rĩu harĩa gũgũikara ũrĩa indo rĩ wĩ thibitarĩ ĩgakorwo ĩgĩtumũkĩra wega tondũ ũmĩmathĩte na hinya ũramĩetha na hinya atĩ nĩ social networking ya kandũi. No nĩ hekwenda ona andũ nao makuũke. Mũndũ especially man ĩkarĩa akuũkĩte. Ona Kristo igĩte ndũngĩtũrio mũndũ ndangĩtũrio nĩ mũgate. Yes. Man cannot live on bread alone. Yes. Koguo na ndũngĩgĩtuĩka atĩ you can live on working in yourself into servitude. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ by the way ũĩ tiga wĩra kũhũra wĩra tu atĩ we ndũrĩ ũhoro ũndũ ũyũ ũngĩhurũka kana ũndũ ũngĩgĩkenia naguo. Exactly. Yes. Warĩkia ũkĩmotora wĩra harabu ũgakinya mĩaka ĩrĩa rĩu ningĩ mwĩrĩ nĩ wathira hinya na wĩna tũindo tũnini wĩna tuo hau. Ona gwaku kũngĩthũka ndũngĩhota kwĩyoera kairĩtu kangĩ wĩke atĩa nako no gũikara hau akwĩyage ndawa ũtirĩ na gwaku nĩ kwĩhire. Gwaku nĩ kwĩhire na gwagĩtuĩka nĩ ũguo nĩ gwakinya mũico ũhoro nĩ wathira. Yes, nĩ kwĩhire na ndwĩthiĩ gũtinda rĩu ũkĩhoya kĩrĩra mĩaka 65 mĩaka ya gũthiĩ gwetha mũndũ atĩ ũmũragia atĩ gũthiaga atĩa rĩu ũgweterera Kristo rĩu ũtarĩ na itherũ. Atĩ mũtumia wakwa nĩ tũrakinyire handũ tũraremanwo nake biũ. Rĩu mĩaka ya gweterera Kristo. Yes, you are there and you are not there. Yes. Yes. And it is like still you are not there. Yes. Yes. Waikaraga torono ti toroneka nĩ ta wĩho nĩ ti ta wĩho. And that is it. You wait for Christ. No rĩu thaa ici ũngĩrũma keni tuuge atĩ anga hau nĩho tũrĩ. Thaa ici mahinda makorwo makĩrokeni rĩu nĩ mathiĩte makunderete na andũ maraikara makuohetie. Makuohetio kĩtie ritho gwĩtaga kingi. You are my king. Nĩ aramenya nĩ ma nĩ kingi wake ĩrĩa ũkamwĩra you are my queen. Nĩ aramenya. Yes. Agũthimĩra wega nĩ araona arĩa mũico-inĩ. Yes. Wathomithia ciana wacitwara gũkũ akanginya mũrĩmo akanginya nakũ na ndimenya ũrĩa icokaga gwĩka atĩ na ndakwĩrira mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra what goes around comes around. Yes. Ndũkanakire atĩ wĩcirie atĩ nĩ mũgũ subdue na mũcoke mũtuĩke atĩ nĩ mũgũ sideline mũthuri ũcio hau wĩcirie atĩ we mwana wa kĩhĩ atĩ maũndũ maku nĩ magaikara wega. That will never. Na hĩndĩ ĩyo you are being poisoned. Yes. You are being poisoned. Yes. Tondũ mũndũ ũcio kũngĩtuĩka atĩ ibuku rĩake nĩ rĩarutwo atĩ kuoneke mathabu mothe kuma page 1 nginya page ya mũico mothe andĩkĩirwo X nĩ agwa. Yes. Kũu gatagatĩ-inĩ nĩ ũkoraga kũndũ na raiti nyingĩ mũno. Ũgakĩrwo excellent. Ũgacoka ũgakora ningĩ he subject yagwa ta kũinũka tene ũgakora nĩ agwa ĩyo no ya gũtĩkĩra ciana kĩa okorwo aragĩa tu othe kũrĩha school fees by the way excellent exceeding expectation. Nĩ yes. Ya kũinũka tu tene no tu andĩkĩirwo below approaching expectation kana approaching expectation. No mũndũ arageria gũkuonia atĩ mũndũ ũcio guothe nĩ below expectation. Nĩ etagwo BE below expectation. Yes. Nĩ weyo. So lazima ukae ukijipanga hapa na pale. Juu the world does not love you. Yes. The world does not love you, I'm telling you.
agikira by the way agikira akiona atiriri ndirigite go surprise mukuru anyita ndirigite go surprise mathi wona yes uri aciari bakoo beca boro akengwire aciari wagirire ri athie baithe yo ukamachita ta mujeci uhitukiire hau because they are good yes agikira akiona reke ndumire mathi kanyamu wanyita akimugambia ngiri 10 ka oh yes thimo-ini sa mundu mwega ithe tiguo mamu wao yes kimuringaga 10 ka thimo-ini kwari muthenya wa Thursday nona na ndaho ona mamu wao ndamuhurire kumura ni anyita kumwira ni ciakinya kana he na besona na ngenda tindiria akihurira mamu wao kumuria kana ni wona mbia ndaguikeria ni surprise agetereire mami ahure fine kwari muthenya wa Thursday Friday rucini ri no no kumuhurira baba wao ahurirwo ni baba wao akirwo oke mucii Saturday he kaundu arenda meke atia marie no anyita yes aikimwira mundu mukenu muno aikimuria okoni akahota oke Saturday he kaundu arenda meke atia marie fine aikimwira ni sawa ni ngoka agikiambata yes cio rugongo riu acia kirandi ni mathaa ma 8 agikorona ni mweterere ona ni guguthinjitwo kagukui eke atia arie na nyue gathubu bas arikia guikara thiri na arikia kuria na huna ri mamu ao nake agikara thi akimwira ni ona ni ndirerire thogu eke atia agwite nigetha ututaririe atiriri mbeca icio urandumiire ri irari ciake lenda go surprise njira wewe ugicokia ugi atia ndirendaga riri mathi no ukire ndirakire ndona ni njikarite muno gagwikiria kanyamu riu ndiragwikiirie riu ndirenda na wiki ino ingiri njanake njethere muthere kanyamu nake ndimuikirie mamu amwirire atiriri mbere anduikite mamu wanyu ri ndari muthuri wa ndari mutumia wa muthuri uriku uyu mbere anduikite mamu wanyu ndari mutumia wa muthuri uyu ukenda ndo ni ongoni ucio mamu wao ucio rakeri 1 in a million ndenda iguo ati ukenda undu ongoni unjegie ugerere hari uyu tondu ni hamaritwa makwa ri kai njitagwo atia na githe timere muthoni wa Kimani kai Kimani ka riu ni uyu baba bas pitia kwa yeye yes ukikuja kwangu Roma dia muzokeirie pia you're disappointed na mama wangu oh if this is your mother you can get disappointed ne malaria mano ningire ura to manyereta izio ne to yatre the corruption in our Kikuyu culture no set up not culture set up you can say in our Kikuyu corruption in our Kikuyu set up to yate ono ngio nekere baba wanyu kindu no ucoka na haria thutha ukagutha mathe kindu tondu baba wanyu wamunekera itekera ciake ciothe ucio ni arangeririe ucio ni umwe ina million ucio kwenda uko thirikari-ini ona ke horo ucio ndoragia nyina wa Mburweha aigue ura maguo kuni treat ati ndakalecia ingo imwe amukire kindu kuma gwi ciana ciake exactly itagereire kuri we acio ni ndo open by the ucio niguo witagwo urafiki wa thati yes uri utonekaga kundu kuingi by the thini wa misi especially matters money yes ona mamu anyu agikorwo ndaga gutuika mumathia agicoka ngima ku akihika wakinya ni mbia corruption no nginya hingire kandu gocha kubana kwandikitwo thirikari-ini no corruption no nginya tonye akwari auditor general arage ngiri 10 na higo ona dana no eno hoti wa kuhurira muriu kandu amwire
akimuria murio ndona mbia cingira haha i ukwenda atia nguheithia ithe gitio nguheithia muthuri wake gitio gwi ciana ciake niguo kwagireire no guo tiguo guthiaga kuingi kuingi tiguo guthiaga aca no guo niguo kwagireire no ndegiaga gwata ya wakini aria mena hoti wa gwika uguo ni mathio na mbere na gwika nio mathiete na mbere gutuma bururi ugacire na mbura kura wiraura na ngai kuigua mahoya maitu na ngai kuigua mahoya mao ti maitu mathiete na mbere uheithia thuri gitio na njire hana uguo mutumia ono ngimunenge tiriri ungigitumira mamu wanyu ciringi 3,000 akuria ni ciake yes ukimwira hihi mathi no ukira ndakira ndona hihi no ndame andu ngi akindu ngibatara ukorwo ukenda kugura niona thina wakwa no 5,000 korwo ni weka wega unyongerera 2 ngiigua ndateithika muno ingĩigua ndakena muno koguo rĩ mũgĩtigana nake ũkamenya ũtangĩmwethera 2 ngoro yake tingenu ithatũ itinamũkenia no nginya ũhange ingĩ 2 nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũmũkenie na ndangĩnyuria aca ndangĩra baba wanyu ndangĩmwĩra aca ere mũthuri ũcio nĩkĩo mũthuri ũcio nake ona ũcokaga nake ũkamũgũtha kĩrĩa ũramũgũtha na kĩu kaingĩ ũcio anengagĩrĩrwo public akĩmenyaga ũrĩa nĩ inyuĩ mũkorwo mwĩkĩte corruption owecia nĩ mũthuri mũkĩgu anengagĩrĩrwo public akanekerwo mwĩna mamu wanyu ingona mũraria hau nja atĩ nĩgũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ rĩu rĩu no kumagara ngumbagara tabu ya kwanyu ũguo nĩguo mwarĩruo mũrĩ andũ mũtarĩ mũrĩ andũ corrupt aungumania ukamũikia mĩteno kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩ mĩega mũno mũthuri ĩkoragwo ĩ sawa atĩ kĩrĩa kĩaneanwo kĩnengeragwo mũthuri ũcio na ndarĩ na ũru na ndukaigua atĩ ũndũ haragire na ngwĩ kana mamu wanyu kuma na thĩ ũkũria atĩrĩ wamũnengerete cigana ndukaigua ũiguaga mamu wanyu akwĩra atĩ nĩ tũrakenire nĩ hĩndĩ nĩ mamu wanyu ũracokia ngatho baba wanyu nĩ ambire agĩcokia ngatho na ũkĩona anyita gĩcati gĩake akĩingĩria mũnirũ na hau agĩtuĩra mata gĩthũri wanyita ũgacoka ũkaigua mamu wanyu nake akwĩra atĩrĩ nĩ tũrakenire na tũnyamũ tũu ũratũtigĩire nĩ tũratũteithirie mũno nĩ kũrĩ mĩciĩ by the way they are still there nĩkũigua ndakwĩra atĩ ona Elija hĩndĩ ĩrĩa ateng'eragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahabu rĩ nĩ erire Ngai atĩrĩrĩ atĩ nowe ũtigarĩte wanyita nowe ũtigarĩte akerwo tiga kwĩna anabii angĩ 400 ona koguo na thĩinĩ wa family setup kũrĩ andũ kana kũrĩ kũndũ gũtigarĩte kũrĩa atĩ mũthuri akoragwo ahetwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagiĩ gĩtamũkĩ kĩa mũthuri no rĩu nĩ ũndũ wa mĩario ya social media o mũndũ gũkĩra akauga ũrĩa kwenda agaciathire ciaikũrũkire aciari nao nĩ wamona by the way mũndũ agucagia na hake thĩna nguona gũkarehe thĩna ũrĩkũ ukarehe thĩna ũcio atĩ ona wathiĩ atĩ ona ũngĩtiga ciringi 3,000 unengere baba wanyu 2 no ũrĩthiĩ na hau itangi-inĩ mwĩna mũkũrũ ũmũnengere kũmwĩra atĩ mathĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũrĩte thĩna na ithuĩ kana nĩ njũĩ icio nĩ njũĩ mũthĩ ahota gwĩka tũmaũndũ twake hihi ũhoro wa ng'ombe na kĩ corruption ũcoke ũtinde ũkĩnegena gũkũ atĩ mbia nĩ iraiywo thirikari-inĩ kĩo Ngai atangĩigua mahoya maku bũrũri ũyũ ndũrĩ hingo ũkahona aca akũhona ndũrĩ hingo ũkahona tũgũtũra tuohaga ironda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ because some of these things by the way nĩ maũndũ ona macũngagĩrĩria nginya ngũĩ na nĩkĩo aiguĩte kwĩrwo na mĩciĩ yũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ tondũ rĩu ciana nacio nĩ ciamenyire rĩu kũ-divide kĩ mĩciĩ na nĩ ũkoraga by the way ũgakoraga mũciĩ ũcio wĩna ciana 4 ciĩhotete no mũndũ agucagia na kwa mũciari wake ukamenya wona Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ mainũka acio mathiĩ kwĩ mamu wao ũcio nĩ tũramenya mathĩ sawa rĩu rĩ ĩrange mũthee na mũrerire mũrĩ othe kagwĩre ona hau njugaga atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ what goes around comes around agĩkorwo ũguo nĩguo we ũtiritaga aciari aku rĩ ndũgeciria acio ũrarera hau nĩguo matigagwĩka ũguo timũguo tiguo magagwĩka we kwanja no magwĩke ũru biũ kwanja thĩna waku ũkorwo wĩiga igũrũ moe mũtumia ũcio nĩ mathiĩ nake biũ mathiĩ nake magũtigĩre ng'ombe na ngũkũ
athie jawabu magutigire ng'ombe na nguku tiatia mokage gukuona atia kamakatiganga nuthu naki magathie biu nake ni mathie riu biu nake maugete kamarenda guthie nigetha athie ngakarorwa ki yo tigwo hau ugenda thayo ri aingĩ na kaingĩ tiga nĩ atĩ mĩciĩ ndĩkĩhanaine rĩ ũndũ kũingĩ by the way ona andũ arĩa niĩ tũkoretwo nao I've seen guys by the way matikoragwo na maũndũ macio hideous hideous tu maũndũ funny funny andũ mekaga na gũkũ gwĩcinia manji no geci atĩ nĩ kĩrathimo ũreka atĩa ũremathĩra no gakorwo rĩngĩ na rĩngĩ by the way hatirĩ hatirĩ iguru riandikaga mapendeleo andika hau mapendeleo no ni kuri kindu tugaga atiriri uria kwagereire guthie no uria guthiaga niguo ndaiga atiriri yes what is supposed to be happening and why people ringi na ringi kata wona maundu matirathie wega ni tondu wa riri taru we wira munene muno ukoretwo ukiruta thiini wa thi no wa gutigira ati ciana ciaku we as a man wari uhoro wa ma we wita mundurume ni witungumanagia muno muno makiria na in fact ona no ko murigo uria munene na mutharaba uria munene we ni we ukuite waciana icio no hagakinya handu nditiguo hagakinya handu riria we watuika atirĩ ngĩona ndũrĩ na hinya ndũrĩ na ũhoti ũcio mũnene na ciana icio nacio nĩ ciagimara nĩ mambĩrĩria gũgũtenga tondũ nĩ mambĩrĩria kuona nyina tarĩ we mwega na nyina nake rĩ handũ aririkane kĩndũ gĩtagwo mĩnyamarĩko na mĩtandiũko yaku rĩ nĩgetha monie ta mũthuri ũcio ndakũhe ũhoro wake rĩ wamwĩrie niĩ ona ngĩmũciara niĩ ndambĩte gũkorwo ndĩ waũ ndĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩwona athuri matiraheithio gĩtĩo we ũrĩa gũthiaga na ni komwe tiguothe manyita tiguothe itiguothe by the way there is a certain percentage itigarite oyo ndakwira kwina andu 400 manyita matigarite mehithete kundu na kundu mareka uria kwagire uria kwagiriire tondu gutiri undu wa bata ungikorwo wita ucio tondu ni hari kinya handu na guo ngwiraga kaingĩ na kaingĩ ria turugamite ha kana tuikarite haha kakwira ni hari kinya handu ria ciana icio ciakuire tuika ni cieka atia ni ciagimara ihoro poison ni nyina ciugo icio waiga haha rĩ ikorwo nĩ waika hapenera utigwo na nguku sikuwa ithiĩte nyina mathiĩ nja atĩ wanga mũthi kũmũrorithia ngamaitho tondũ matirona wega utigwo na nguku igo twekire tũmacicio thikũ ciganona itigwo ona agĩkua gwate akamuiyo igegwate na igego rĩramũtura agathiĩ na agathiĩ agathiĩ manju we nawe ũkoragwo nĩ ng'ombe tigĩtwo gũkũ wiki mũno ikari angĩmenyaga atĩrĩrĩ tũmaũndũ tũmwe tondũ andũ nĩ mekaga tũmaũndũ hideous na nĩ ciana tũmaũndũ hideous by the way na gũkũ gwĩcinia manji ũgĩciria atĩ nĩ kĩrathimo ũreka atĩa ũremathĩra maũndũ macio wĩkaga rĩmwe na rĩmwe wĩhithĩte nĩ magoka ũtheri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũgekora wĩ kĩratũ-inĩ kĩu na ndũkanakire atĩ wĩcirie atĩ Ngai ndonaga Ngai nĩ onaga Ngai onaga marĩa mothe wĩkaga wĩ thĩ ĩno na onaga kuonaga nginya ũgĩthiĩ tangi-inĩ no ũkĩnyitithania 2,000 ũguo ũkiuga atĩ nĩ kũgeithia ũrageithia mamu wanyu atĩ nĩ tũgakĩonana ndoka hingo ĩngĩ ĩndĩ o cikũnjĩrĩ tondũ itangĩkũnjũka na haraka na mamu wanyu rĩ no cikũnjũrie na bathi akanyita gũtatarĩ ũndũ ekaga agacihũra na gũkũ thĩinĩ haraka baba wanyu atekwo ucoke ũthinde ũkiuga atĩ nĩ mũrenderio fertilizer ya mai ma mbũri ũthinde ũkiuga na gũkũ anga ciathire anga ciaikũrũkire atĩ ũrahanda na fertilizer anga ciathire ciaikũrũkire anga kawĩra gaticikaga atĩ anga kĩ Mungu anaona no gũkĩrĩ andũ magĩtigarĩte who are doing the right thing na no gũkĩrĩ rĩu no no nginya ningĩ ũkĩrore mũthee waku ũkĩrore ningĩ nake okire atĩa no nginya ũmũrore nake mũhũthĩre wake wa mbia ũkoragwo hana atĩa ndũgĩthiĩ kwanĩrĩra ũtige waneana 5,000 kũu icoke ũtuĩke atĩ ciatuĩka atĩ cia ngũĩ na mbara kana nĩ athiĩ nĩ acinyua mamu wanyu o hwainĩ ũcio wamũnengera atĩ mamu wanyu akwĩra atĩ no tũtherũkirie irio gũkũ angĩkorwo nĩ mũthee wanyu nĩ wa kũnyua rĩ ũmũringaga 5 mamu wanyu ũkamũnengera 9,500 nakuo macio nĩ mahĩtia mũthuri ũkamũnengera 9,500 akwa Ngai ũkandĩkĩrwo mahĩtia ndũkandĩkĩrwo mahĩtia tondũ kĩrĩa weka rĩ
kiria weka muthuri no kaundu kahuthu muno karia weka no bara tu wagiriria thini wa muci uriku thini wa muci ucio tondu kata ndige kunengera ninge 9,000 na 10,000 njoke njiguo tunengerire mukuru 5 9,500 ri kihiki kia ba mukoragwo nakio wabira agitumira airtime na we baba ni kata guciara ndaguciarire uria ndekana mbia wanengera kau urenda ndonengere yende muciari waku ndukanjathire muturire coka riko gaciare ingi coka riko ugaciare angi tutigo turikia ajigwa mundu othe ati either baba wanyu ni murevi akorwo ni murevi wainuka wa mune we mutigire kira mutigire ndukende kumenya guthi ukihuthira atia na hona igatiriri ndukamuime no ndukakimunengere utonga waku wothe manengere magania nuthu muthuri ningĩ ũrathukia maũndũ nĩguo tũgũthiĩte wega tũkwaragia ũrwa mĩciĩ ĩrĩa ikindĩrĩte na ũrĩa ciana ireka thĩinĩ wa merutanĩria macio mothe tondũ in fact kũrĩ ona athuri ona rĩu maranyua very responsible Yutiguo nĩ kũrĩ maranyua very irresponsible nĩ kũrĩ mũtumia werutanĩirie na nĩwe tu ũkoretwo ũkuĩte mũtharaba ũcio no mũthuri ũcio arĩ oha very irresponsible no nĩ kũrĩ athuri who are suffering after being responsible they are responsible even today no gũkorwo atĩ ciana nĩ ciagimara ciambĩrĩria kũgravitate towards nyina nĩho tũiga Ngai no ekaga atĩa Ngai no onaga nĩonaga ũrĩ rwaraga tũmĩri ũkarigwo nĩ tũrĩkũ tũu na by the way tũnyitaga andũ makũra ũkarigagwo nĩkĩ tũrakũnyita tũmĩrimũ tũu wĩ mwĩthĩ ũguo na wana ũcio rĩngĩ na wonaga tukiruta hearing there na meciria matari mega ati muthee waku angakĩanga ciathire na atumia nao mĩaka nginyaga tari weke ngwĩre ũithio ũraga haha no ko tũgacambithio tũgũtũitaragira ebio ucambithio ma wĩragwo ndonekaga niĩ ndĩ single handed ndĩrĩ ũguo wĩra wake warĩ wa kũnyua wĩra wa kũnyua na hĩndĩ ĩyo ta rĩu thaa ta ici wĩna kĩinaino kĩa ngoro to marorete gũcoka thukuru na nĩwe ũroretwo igũrũ macoke thukuru na ningĩ makĩrĩkia gũka wĩrwo ningĩ angomagũrĩre nguo angomekĩre atĩa andũ acio nĩ mararĩa nĩwe ũretio maũndũ macio mothe no gwakinya nĩ mĩaka ĩrĩa ya harĩa kwanja hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtarĩ kĩndũ mũthuri ũgakorwo na kanyamũ wĩhithĩire ona ũkorwo nĩ kamwe kega kare prime ũngĩnyita ũguo ũtangĩanĩrĩra thikũ igĩrĩ ti kamba-inĩ na kũu agandũ matu aca area cia Juja farm andũ ũngĩhanyũka ona ũtarĩ na hinya mwĩrĩ ũkaringe mbei marigagwo mzaĩ ũyũ na tũrecirĩtie nĩ athira nĩ atĩ okĩra ũguo okĩra o rĩmwe wĩra kanyamũ gaku ũkaringĩrwo kĩndũ ta gakũmi akaunti-inĩ na hingo ndũ kĩrĩ na mahũthĩro maingĩ ũkarekaga mahe nyina 5,000 mamũheaga hau mamũhe akonaga ũkĩrĩa wega na ũgacenjia matakaya Asante sana DJ J254. The tender's finest. I'm telling you. Anasukumana na system venye ilivyo nakwambia. Oh yes. Adjusting to the new system. I'm telling you. Yes, na hemo ndo ilegeza kujulia kana no thie macindano ma gũkua atumia. Why not? Even the question is why should I?
Not why not? Why should I? Because she's your wife. Gamokuwe. Yes. Tusindane. Yes. Kwa wigire jina ngari ngongo na ningire jina mburu ngongo. Yes, tutengere. Turari aki. Haria mbere na kwa na kiruma. Iki. Mbia. Cigana. Ona ngiri 10 nĩ njega. Gakũmi nĩ kega mũthuri. Atiriri mũthuri. Gakũmi nĩ kega. Atiriri. Ndĩ kũruta mathĩna mokoro-inĩ wakwa hau nĩ ũndũ wa ciringi 10,000 ngĩikare. Nĩkĩrĩa ndigĩtie ũguo nĩ mwĩrĩ wakwa. Atiriri mũndũ ũcio waku atĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya handũ nĩ oka nĩ aremererwo rĩ, no wega ona ũkorwo ũkĩmenyaga wĩciu atĩ ona ũngĩtuĩka atĩ mwathiĩ nake kana nĩ handũ ũrĩa ũkwĩragwo atĩ nĩ mũthuri wake ũramũkuire kuma mũciĩ kũmũtwara thibitarĩ kana ũkamũruta nyũmba ũkamũtwara ngari-inĩ. Atĩ gũkerwo atĩa? Ĩni angĩkorwo nĩ oka nĩ arwarĩra nyũmba ũngĩtana ũkĩonyitithio ndũrĩ thimũ ũngĩhũrĩra andũ 8 cia ũtukũ akwĩre niĩ ithe wa mbũrũ ndĩraigua ndingĩhota ona kuma haha. Atĩrĩ tareke ngũrie nĩ mĩaka yaku by the way nĩ ya kũgotoka we rĩu harĩa ũkinyĩte rĩu ndikũrĩte ũguo mũthuri harĩa ũrĩ mĩaka yaku nĩ ya kũgotoka ũkũringa vote mĩaka ĩkoragwo ĩtagwo ya kũgotoka na wĩ handũ by the way nĩ kũgotoka he handũ ũngĩcomoka katirĩnji nĩ ũguo kuma hau nĩ ũguo rĩu thaa ici nĩguo kwĩhũma na kĩndũ mũthuri wakinya mĩaka vote ũguo rĩu ũkoretwo maica ma ũikarĩte tondũ we ndũgĩkoretwo ũkĩenja marima na gwaka. Ndamwĩrire ngĩmwĩra niĩ reke ngũteithie ngwĩre gathe kwĩre ngĩtegũ ndũkananjũrie rĩngĩ ngĩmwĩra ndingĩmũkua ona 100,000 tiga ũguo ona hangĩkorwo hatarĩ mũndũ tũracindana nake njĩrona ndamũkinyia hau njoe 100,000 ndingĩmũkua ndahota kũruta wathe wakwa hau na mĩaka yakwa ĩtigarĩte nĩ mĩnini angiricio igana igotheka ũrigiti-inĩ andũ athonde ngwĩciragia nĩ gatha rĩrĩ ũgaikaraga ũngĩona ĩyo nĩ chance ya gwĩthima ũigua atĩrĩrĩ ũrĩa mwanyitanaga ũguo tene rĩ. Nĩ ndoĩ ũrĩa ndamũnyitaga hĩndĩ ĩrĩa ndoĩ ũrĩa iganaga ona niĩ nĩ ndoĩ hinya ũrĩa ndarĩ naguo rĩu cierĩ ndirĩ nĩ atĩa we rĩu thaa ici reke ngwĩre no na kwĩhũma atĩ tarĩu atĩ gũkore atĩ ũkuĩte mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ guoko na gũkũ 2020 nĩgakũiguĩra tha mũno ndĩkakũiguĩra tha mũno kakĩra ngaiga ũcio mangĩgotoka ma nĩ ũguo na no ũgotoke ũndũ ũrĩa magwo nĩ gũtamũka ciugo ndũyũ no ũcoke na thutha ũgotoke mũnyiginyigi ũrĩ nĩ ũkaremagwo handũ wa gwĩtana ngũgĩ ũkeheria ji ĩmwe ũkeheria ji ĩrĩa yarĩa mũico rĩ ĩrĩa nakũrĩa mũico ĩrĩa nakũrĩa mũico wakaria ũguo nĩ kĩ ici ti thaa cia kwĩhũma ndũkehũme na maica that is one thing. Yes. Even physically ndũkehũme mentally ndũkehũme rĩu macio tigĩra anake rĩu macio tigĩra anake rĩu acio nĩo mena ũhoro ũrĩkũ ũcio rĩu we mĩaka yaku ndeke maũndũ nĩ maraflow nyina Ngai angĩrwarĩra nyũmba ũkorwo na namba ya your neighbor hau ũmwĩre atĩrĩ ta ngombithia mũtumia waku oketuanĩre nyina Ngai haha njĩrĩra nyina Ngai oketua nyina Ngai haha nĩ arwara no ti niĩ nyambĩrĩria atĩ ndĩramũnyitĩra haha magũrũ-inĩ ngacoka ngamũnyitĩra haha ũguo he kanyamũ andũ mathiaga na nĩ hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte rĩu Kenya ĩno nĩ ĩkoretwo na kĩrĩa nyingĩ mũno na cikamu nyingĩ mũno he kanyamũ ĩtararirikana ũrĩa getagwo andũ gathiaga gũcina andũ mahĩndĩ no akaririkana karĩkũ nyamũ twakorwo nginya Gĩthũrai Kĩambu na kũrĩa kũngĩ atĩ ngũgathiĩ ũgeka atĩ gageka atĩ ngo ndiũka nĩ gagagũkinya kinya ũguo yani ũkaigua kanyamũ karagerio na gũkũ yarĩ karĩ ka massage getagwo atĩa kanyamũ karĩ ka massage scam ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ Kenya ĩno yathiri ũguo na andũ matiamenyire ũrĩa yarora yarĩ scam njũru mũno gakorwo kahana tũkundi twĩrĩ na nĩ karĩhagĩrwo ona nginya itĩ na andũ magathiĩ kwanja by the way ũgakora raini nene mũno kĩroko tondũ andũ ũkarora andũ arĩa mathiaga kũu nĩ andũ arĩkũ nĩ hinya mũno wone anake nĩ athuri arĩa mehũma na marigũ ma Nyoro nĩ makoragwo me kũu tondũ mũndũ nĩ akiri atĩa
nä agondokire Ĩĩ. kä gotoka ti kå gondoka na nä kå gotoka Ĩĩ. nä agotokire Yes. handå ihä ndä especially rä a må nyiginyigi Ĩĩ. oh, this time by the way my friend Mhm. ndå kahenererio nä må ndå Ĩĩ. Atĩ kwĩna carry your wife. tarä u ona å tagä kåhota kuoya må thoni Oh. we ndå kä må igå rå Ĩĩ, no ngira. aka kå he å horo ndå kä må harå kä ici Nĩ mũkuĩte ũũ. thakame yaku no ä racindana na njohi ndä rä na oxygen nginya kå igana eke kwä re onani ndingä mota Ũramuoya ũguo mũgĩcoka the next mũragwo inyuothe na kũu. må gwana kå u kana å gotoke Ĩĩ. na wagotoka rä u gå menye rä guo ndakwä ra atä nä hegå korwo hena thä na må nene må no Ĩĩ. taici thaa cia atä tarä u atä wigä rä rwo atä kata må huko wa thimiti Ĩĩ. kilo 50 Ĩĩ. ta nä å rä thiä mwako-inä Yes. thaa ici nä å rä thiä mwako-inĩ Ĩĩ. å thiä å kue thimiti icio Ithatũ. ithatå Ĩĩ. na nä kå nenganä rä ria ti å ndå Ĩĩ. å ngä Ĩĩ. kå nenganä rä ria tu Yes. thimiti icio Ithatũ. ithatå Ĩĩ. na kå hå rwo kahå rä rwo nyina wakari tondå endå wakorwo å kä aria Ĩĩ. Ũmũthĩ ndagũka wĩra. må rataguo rä ndarakä rwarire Akomete harĩa Kiambu. komete harä arä må maä Ũkoria nĩkĩ karĩ accident tondũ tũratiganire nake ira rĩmwe. ndaragire na nervous breakdown ena nervous breakdown ä rä rä kä arengire Gũkua gũkua thimiti. kwä thimiti må huko ä yo Ithatũ. na nä kå ti othe ä amwe Aca. nä å mwe mwe Ĩĩ. Ũrĩa ũkũnenganagĩrĩrio. å mwe mwe å Ĩĩ. kä nenganagä rä rio Ĩĩ. moko maku rä wä ra å rä a må nene matigarä tie wa gwä ka matingä hota nginya kå hå ra ciana cigue ruo Nĩ gũtambia. nä gå tara mbeca atirä å ndå å ngä na kå gata kä bara kä a ngari ndå gagä ingä re må taro na kuoya ngirathi Ndagoranĩngĩire icoka. kuoya ngirathi å kä hå ra å gä kä ra maä gä thå ri atä tå gacindane Carry your wife. karä yua waifu Yeah. rä macio nä maå ndå ai mä aka yakwa Ĩĩ. ndä rakwä re reke ngwä re nä igua harä maå ndå marä a matå ma må ndå agathiä india Ĩĩ. nä tha macio tondå nä kwä hå hå ma Yes. tondå rä u å kä hikia må tumia waku rä Ehe. arä na kilo 56 Ĩĩ. agä a mwana wa mbere rä Agĩũka agä 72 agä 72 agä a gakerä rä agä å ka 79 agä a mwana wa gatatå rä agä å ka 84 Ĩĩ. nwanyita rä u 87 Ĩĩ. nä we atigä tie kiro ithatå akinyie å ritå wa ngonia ya mbembe Na nä nä orenda atä å kahotane mbia nayo å kahotane mbia nayo må thuri ndigana na mbia icio nĩ get rich quick rĩu ndigane na ũhoro ũcio. o nä nda ciängä Ĩĩ. Atĩ njigĩrwo ikũnia rĩa mbembe haha Ĩĩ. nake arũgame haha. akä arå hau same weight Ĩĩ. na nä atä å renda å kahotane mbia atä ngiri igana Yes. ndä rakwä ra niä ti gå cindana Ĩĩ. aca Ona ngũgĩtuĩka nĩwe wiki. njä rwo ndä må kwä ndä må kinya Ũhũhĩrwo biringi makinya 50 kana 20. Ĩĩ. njä rwo njoe mbeca icio ciä hau Komera thiĩ na mbia cianyu na kũu. ina mbeca cianyu okä me andå kä muoya rä Ĩĩ. me andå kä muoya rä Ĩĩ. tigona kå må igä rä ra kä ande Ĩĩ. nä å rä må nyitä ra haha magå rå-inä kä ande å gerie kå muoya å guo Ĩĩ. Yes. å gä coka å gakorwo nyondo ciuma mbä å kä må iga thä akorwo gä thå ri gä aku gä kä nena nene kidogo ona macio arä wagä gå gå tigä ra Wakati umepita umeenda. isha kupita bwana Ĩĩ. atä anga wamä ta kä rä ci ä yo Carry your wife. Ĩtagwo carry your wife. nä å rä wathiä Ĩhĩ. Ndiĩ ndathiĩ. Ndiĩ ndakona mwaki ũcio ndirĩ ndona. gwä ciona nä maroraga andå no nginya å rorwo må tumia aku na må thuri waku makä inyuä ikarai harä Ĩĩ. inyuä må rä a kwä rorera Ĩĩ. ä tondå rä u rä Icio cithiagwo kaingĩ semina iria ũiguaga kwĩna semina cia couples. kå rä andå njä mberaga no kå rä andå må ngä rwo ä hä Ng'ania na ng'ania inyuĩ. inyuä ikarai hau mwä rorere ndå yona hä ndä ä yo kå heanagwo thakame ku må ndå wä ragwo ä
maina wa mere Boetago nä kå i etagwo kå i mwä rä u niä hatirä å ndå tanganja nä reke ngå tware tå thiä å kone baba na maitå rå ng'ombe ngå rå nao ndä gä tihaga tå rä gä juaga må ndå nä atwarwo tene ndä rakwä ria kwahoteka rä må tumia å rä a njendeni arahikia kana må rå gu arahikia rä oke ikare gwakuo nokorwo no meri ä rä å må menye na kamå tigaga kå u nä å kå menya nä wona ndå ngä tiha tå hå ng'ombe ngå rå nä rä yatiha tå hå nä å kira wone haha hatirä wä ra haha å yå rä å yå må riå wakwa arä kia kå må hikania å guo rä mararä ra nä mo maingä hatirä wä ra haha kå rä a kä rä a arenda marä erä ona to kä rä a nä å kä rora okona må ndå å cio tindaga na nyamå ä tagwo nä rå baä rona o ndwara ni acoka kuma hau agaicenjia chano cia tv hau maracindana tv na ciana ciaku iria nini nä kå menya tajua kå menya korwo no kå hoteka gä å ngå gathi kå gaikara å guo rä na gä kå yå tene by the let me tell you gä kå yå arä må gä må no na andå monaga tarä å kä let me tell you mahinda macio ma tene rä må irä tu oka athiaga direct kwa nyina wa mwanake for some days nwanyita nä getha må tumia å yå amå tuä rie na nä getha ona tå maå ndå tå rä a kä ona atä ndareka å rä a kwagä rä ire rä amå rå nge mbere acokete gå thiä kwa mwanake amå rå nge nä ndå nguona no rä u thaa ici by the way yuazania kå ragä ra å kaigua atä ndani nä ao niko poa ningependa demako hapa kusalimie na ni nani sasa huyo sini manzi yangu haya mulete basi ukaiwa hello sasa mzuri uko aje kwenda huko oge ke atia na le moro gol muri best friends na moro go oge ke atia na ni mara ko rira ugacoka muria riu ugacoka ukamuria atiriri Jim who is she to you huyu ni girlfriend yangu dad na nilikuwa nimesema nitamleta tu pia home ndio aone home na aone wazazi wangu nisema tunakam na yeye next weekend okay utamjua tu dad ni sawa you just come over by the way she's my girlfriend eni ugacoka goka nä agoka tiatende goka agoka tu mwehumbere tu muo mwenyewe mwehumbe wa mono ngai ono mwana kureta anyita ndo turaga tuthiaga nake nginya kundu magongona-inĩ getha arume ora maikaraga ona nĩ ekĩrĩte kamubuto kega karaihu gaceke kamunyitĩte ka white kaharũrũkĩte kuma rũgongo ndĩkaraikairu kaharũrũkĩte na tũmĩthece no rĩu mũkonyo rĩ mũkonyo acurĩtie dragoni mũkonyo acurĩtie dragoni wĩnja wĩna kombura mũkonyo wĩna kebini ũgathĩkĩtwo kombura hau na nĩ ũngĩkĩona mũkonyo rĩ no we ũkĩrĩ mũthuri mũgĩ nĩ ũkĩmenya ona mĩthia ya nyondo no mĩthece kariko wajuku aku makongaga dragoni nĩ dragoni ĩkambaga kweherio nĩgetha moke arĩa makweheria serpent ĩrĩa ahenetio ũrĩa hawa mũgũnda-inĩ ĩyo nĩ aramba kweheria nĩgetha mwana ũnge na rĩngĩ ona matirongithia by the way ciana irathomio nĩ mafomula mwana akĩrĩkia gũciarwo ũguo aciaragwo mũtumia ũcio akanyua ndawa cia kĩrĩa citagwo cia kĩ cia gũteiria nĩgetha ndakongithie ndarenda atĩ igwe Yuazania agagĩkorwo nĩwe ũrĩgĩciongaga hau mũgima tondũ tũngĩkiuga atĩa mũgima wana mũtheri nĩ ũkũreherwo na nĩ ũkũmwĩra ũmwĩra nĩ ma Jim lakini kuna kitu wewe ukipata time nataka tukae chini na wewe tuongee na ikiwezekana tu travel tu hata tukienda tu ushago ukuje tuende tu travel pamoja tukiongea acha nĩ ũkamwĩra magithio na githitio mwĩte ũmwĩre wakora mwĩtigĩra ũkamwĩra ũkamwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndona Jim rĩ mũthenya ũcio moka nake mũthiki ndagĩcoka agĩthiĩ ũgakĩmwĩra na ni sawa no nyende ũke twarangie ndũĩ nĩ mũkeria na thimũ ũkĩmwĩte wamwĩta ũkamwĩra niĩ thĩinĩ wa maica makwa mũriũ angĩkorwo nĩ ndona mũndũ ahikĩtie mũkora nĩwe
nä njikarä te no mä aka mä kä gå kä ra ukagä te mä aka mä gå kä ra ä no nä aikå ndä ndona må ndå ahingä tie må kora yes rä u nä we ä atå gire må irä tu ciätagwo atä a etagwo Stacy ä haya hone hå rä u rä ngä etagwo aigua na ndå menya aumå menya unajua namjua tu kwa hiyo tu jina ya kwanza maraka maajabu aya anake må ndå wacoka gå tindaga hau angakiuga anga ciathire cia ikå rå kä re na all signs are there yes all signs are there ä tirä å ndå å ngä no nä arona no mwanake we ndangä ona rä u kä rä a blinded onete tu hihi å thaka å yå wana gå kå nja wa må irä tu å yå rä Yes. na influence ya rä ngä aratake kå mwä ra atä rä kau ge sawa Yes. må ihiki å cio e sawa One. no ndarenda kå menya mä tugo yake Ndarenda. na angä coka gå tuä ka kä må irä tu å cio angä coka gå tuä kagä ä må ndå wä na njoka må konyo Yes. we å renda atuä kagä na matatu gå kå moko nena tatu Ĩ. tondå ndonete andä kä two tatu na gå kå ngongo yandä kä two kariåki Kariuki tithe kariåki tive Gasani ezoka netagwo ngũnjiria kũrere ukamulia. Lakini sasa kuna kitu nimeona sijui kama ushai note, nimeona mahali ameandikwa hiyo vitu mnaandikaga, ameandikwa Kariuki. Ndo kamulia terere hata nimeona kuna mahali unajua nimeona ametoboa masikio, ametoboa mapua na masikio nimeona akona nini sita. Ndio ni murugu urakira. Kama no na mukire na nyina hau. Agira nyina Arona mwiri tucio maturi. Atorito na marima mambiriria haha marikirio na guku. Ukego mutumia gwa we nawe tiga no horo tiga na no horo anake wendu wota. Igutura matu ni kuga ati riu. Kawiraza. Ole my son. Diko dakora ngionaga. Na akora ngionaga. Akire na support ya your wife. Akora tu ngionaga. Yes. Oke muria terere my son ndirakiraga. Gwe ekirite agioka guku ri tondu ndi onanagia mukonyo ri na ndonire mukonyo ucio wake ni acuritie mathaga ri ni kukungia acuragia mathaga akwira. Sasa hizo vitu si vitu za urembo dada, hata wewe hizo ni vitu tu za urembo, ni kitu tu anaweza toa tondu na mathaga no acuria ini hoe ni akwira ni vitu za urembo ukamuria ati ni ndwara icio uguona cigana ri no hote nginya kurugira ucio kana kuhura nguo. Akora ma KFC ni maigi. Tutanunua seafood za mara mingine tutakula ya KFC. Na nguo tutanunua mashini. Niwa sana. Ni tutanunua mashini ya kufua nguo, so ako sawa dad. Maki nimekwambia trust me, ako sawa. Ndo ithino ro ukaga atiriri. Mahikanagia wona wana uri ukoragwo thino. Marahikania niguo. Akarugira muthuri wake uru. Muthuri wake akaga hinya wa undurume. Yes. Ugacoka kaigua ati mutumia ucio na ra cheat. Na nwe mumurugiri uru na murugira kauna amurugira manudu amurugira ndutu leja ruga leja murugira na thaiki ati maria mugate nduthu na sala kahua maria mugate na kahua ati tondu mena ina hari me ina hari ugicoke kindi you tell me what is that? Yes. Mano makora wikio ritho we mano le mundu reke oke wabe muikie ritho ugo reherwo na kwa hoteka ni ikaikare ikarania nake atahikite. Yes. Arania nake wika undu ukena wira murugu kamugune muno na ringi akona kana ni murerete ari wa guthikiriria na ni akuhete gitio ni guthikiriria. Yes. Ni guthikiriria ikona ni murerete ni akonete presence yaku muturire-ini wa. Yes, na ni your friend to him. Yes, you are friends. Yeah. Ina your son. Aiko muri aratari ni guthikiriria na ukimwire ni kuringana na uguo ndona ri uguo kana uguo ndirona ri tiguo. Yes. Tondu ndetha mureri ndaga ndetha mutumia ndaga ti ndetha mutumia ndaga ni uthi mwana ucio ti murere wega ni aciari ake gaikarite na kugakorwo na ku marigu-ini gakigucia thigara ukarigwo nginya karutire ku ukona handu haratoga ugakarora ukona niko ugaikũrũka ukona niko reairwo nĩ iwacaria kũreaire kaenda kũikia karanjuĩra thigara marigu-ini atĩ kanyuaga thigara no manyuaga nake ona no korwo nĩ andũ a kĩndukũru
Okomwira manto ndoni akigucia mutongi ndio kwa mukororania maisani no ndarora tondu ni na kauge kanini ri atiri mutumia hau hatire mutumia na wenda guthie na mbere na uria na mibango ria wina yo ri wethie na mbere nayo wethie ndikirio haithi ndukangora no ni ngakuririkania muthenya uyu na ona na njoke nguririkania gukwina iritu no marenda kuhika yes ta jambira wa mwaura ura mathoma nake era kuhika na ni hadi working aithe ni murata wako era kuhika gucenjia pini yaku ya wa Nimrod Rora Shata. Urakora Roiro. Yeah. Yes. He has a very good insight. Arega mwana akinya miaka 18 ri. Umuteithagia ta murata. Ti ta mwana. Nacio lazima. Nacio lazima. Akinya 18 years. Yes. No, but it's responsibility. No. But I'll assist where I can. I'll assist where I can. Now, welcome to the school of hard knock. Yes. Kamenya maundu ra mathiaga. Yes. Na anatesa na anateswa. Yes. Teswa. Aikara era-ini agacoka raini. Akamenya bururi uria uikarago. Gutiri indo ciukaga na plata. Asa. Ugorite by the way muthuri umwe ukoretwo agicaka guku online. He has been living in abroad. Yes. Na aicoka o gatagati-ini ri ena kou ri na ni mundu ukoretwo kind of na koretwo mwe disabled kind of or able differently. Yes. The way twenda ari kumiuga nowadays na agakorwo ati ni mundu ukirutanirie muno na kou mabũrũri macio ma nanja Netherlands na ugatagati-ini ri harakati-ini ciake cia maica na muturire ri gukugo ma social media online ri she found a lady. Yes. You know ni mundu no komuthire mwacemari one ni igego riaku piu ukona ni igego riaku piu no kona ndu andu mambanagiriria na hai kuringana na mapost na photos. Exactly. Maria aragutumira akembaniriria na hai kuma hau nigetha riu akiona ka ni mugwika atia ni muguthii na mbere na conversation tondu thina ukoragwo wiri na haha hakimwaru agathirwa niho mahitagiria wamwandikira hai ri ukamwandikira hai na h na i wanyita nake agakwandikira h na y wanyita conversation niyo ni akinya muico riu it is one yenyewe niyo yehura ki stop ni yehura full stop. Also need to engage somebody ndakwira hai ri na ukanjira hai wacho kongerera how are you doing. Yes kuno kukwita conversation wakira hai ni sithiragira how hai horo cio ni uguthira no ri wikirite how are you doing ri ni waheri iwe ri agugucokeria nigetha ngikwire atiriri am okay. Yes nwanyita na ko nende tuona nari ngwire atiriri bica o wikirite hau ri ni ndona ni bica ki thaka ni smart yes kuria tiri is that you yes on that profile picture. Yes it is me wagi mwana wagathiwa ri ohethe nginya gitambaya gya CW na ndaraona muthuri ni conversation poor and only ni poor na iria mekeraga sasa ĩgakorwo nĩ sendi XA nĩcio arekĩra gĩthũ kuona rĩu ũkarora ũkona maũndũ mangĩ matireka atĩa matiragomana na matiraringana nĩ ũndũ wa ũguo no arĩ no ũkĩrĩ andũ moĩ gũtwarithia conversation nwanyita and that's exactly what happened. Yeah, he got this lady from Mombasa na akĩona nĩ marahotana akĩona mbica ĩyo akĩona nĩ yamũgucĩrĩria exactly na makoretwo makĩaria for almost 14 years 14 na matire monana ni ucio akĩrĩ mutumia waku rĩu kwaria online ni mwarĩtie online mĩaka 14 ucio nĩ mũkaguo waguo ũkoracie airĩtu aitũ nĩ mathĩhĩngĩcania waguo ũkoracie rĩu
in love with somebody. But he, because he's sending some cash here and there. No, he was. By the way, that is your person. The guy went to an extent ya gutuma bia nigetha magure handu. And na place ikigurwo by the way. Na kiagi kigurwo. Na agitumirwo maratathi. Na katuga utitaguo, no ni taguo. No ke ani kigure. Na agacoka riu nike gathie to an extent ya gutuma mbeca ciake. Cia gwaka. Na riu thutha wa ihinda riu riothe ri. Aikira kona riu tondu ndagikara na kuria ri. Riu ni ihinda ria guka ni undu wa gwika wa gwikarania naki na mutumia wake na nyumba yake iri agiakite kora tuika guire Mombatha ni waguo gwetha ndege ya Mombatha tondu kuria Kiembeni ni Kiembeni kagwita gwatia kana ni Michomoroni na kou Msambweni na kou Gajoni na kou koguo ri agwa gwena ku na kou Mombatha ndagwire Nairobi agwire ki Mombatha na ri mweterere ni muhiki wake ni mutumia wake wa 14 years akamwira ngwetereire taki we oka kwanja ngunyote na ndirenda uke nginyoke na nyumba yaku anyita wone progress and he landed like 2 weeks ago he has been crying online what did he find no ni akorire mugunda atiriri uragikora mugunda na nginyo ucio gukuyaga ndanoka ndia oretie thimu ahothagira sindo account mera DCI akwa na DCI gwiraga atiriri ciana iria ciaragwo Pumwani ri muthenya umwe ri muthenya umwe rigi Pumwani gutuike ati ciana iria ciaciarwo ni ciana 20 ri wanyita 16 ri igeragira maundu macio riu ciaragerera izo ni that is in a different way inya tu no ciigia na munyaka igituika ati no igukorwo cie muoyo ikakuona kugonywo muturire-ini ke maundu ma muthemba ucio akinya kiharo-ini kia ndege ya Chukari mundu ekaga atia igituko kihura na ithe ndugithiaga haria makiria runs nigetha wetere murigo yaku riu gakiuma haria tondu uramenya we wetereire mabango wone mandikitwo ritwa riaku welcome home kata wajita riu ndona ati andu othe maranya how are you sir anyitete kibango umwetereire wagicomoka nuona haria airport ya Mombatha uria koragwo ehana wagicomoka nuonaga haria andu metagirirwo na mabango haria makoragwo na githe tiguo na githe wagicomoka no menyewe woka na international ndunoka na domestic githe tiguo waima kuria Mombatha waima kuria ruraya ni waradi koguo wetereire bango riandikitwo welcome home na rinyititwo tu ni muhiki waku ucio wonaga mutumia waku 14 years na tondu 14 years gwatuika ati ni mwagura kia na mwaka ni kuga atiriri mbica ciake gutire muthenya utukaga utambite kumithia maita meri matatu na maria guikagiria ma online ndingiona ndukimunyoteire muno miaka 14 miaka 14 kegwe wanongo hagia andu marigwo ndakuhimbiirie ngiraga nawe acirika makena tandi muthukire ni nda umunyitite uregete nake ni kandi urona riu ugacoka ukauma na bagi ciaku tondu riu woka guikara ku guku riu ni gucoka wacoka riu kuma miaka iyo yothe uratwire na kuu thukumaga ukite wariirie indo ciaku ukite riu we woka na nwi bangite kiria wina kio ringi no tutheri tunini hiare tondu gwaka ni wagiakira na mutumia ekuo tondu wagiakira na no nginya ukorwo nake ni ukimuinvestire koguo hena kawira karia arutaga miaka 14 ni miingi wakira hadi kuria wacomoka riu na bagi ciaku wacoka wacomora thimu you whip out the phone so that you can call your baby make a call ndio niguo menya kwi mwiritu aragiria mundu thimu-ini na mwiritu ndakoragwo murakaru ndakoragwo mukenu aikora na sikitika ndakoragwo murakaru ona kwira na sikitika na paririo pika itumiki kosa warakwira tafadhali angalia namba mundu aikora na sikitika mundu aikora na sikitika ri na githe nake gukorwo mundu wina kiria tondu ni gusikitika lage sikitika no ngithikiriria mugambo wa muhiki ucio wega ri
warikia gwika atiri arikia gukuhe horo cio ri no umenye ndakoragwo na uru acha ndakoragwo agicikitika we acha no kuga and that's exactly what happened. Yes, he couldn't reach the woman. Na riu horo gika atia we kinya oguo na riu onu horo agithie na mbere gwiturio ni DCI tondu riu nginya mwene thimu weri kwacokire kumenyekana mwene thimu mwene thimu akuite 2012 line iyo riu koguo ni arakeirwo no ni kuratuika ati the DCI ni mathikite mamekite kiria progress muno na ni kurerikana mutumia uri ngikorwo maragia nake ri ona ni muhiku mutumia muhiku iko cidoga thaka nyina ngari no akorwo akiria mundu ungi o hau na we mundu aruraya na we wi hau kana jira wa mburu ngona kanyumba no mapocho araruga ku ngari ya gato irio twega ena muthuku mukuru arathuguna rura kana mundu oya gukumathire kana gukumathire ruraya amuoneire guku Facebook Shaitani yo ekirite nguya itagwo overdrive. Yes. Ni wekirite. Yes. Things are moving very fast. Ni wori amwiraga ni I'm very single na I'm waiting for you. Yes. Yes. Atoruti hadwa ni post kana post ya ga uciana kana kiri. Miaka 14 ni meingi ucio nake ni akiga muno muthuri. Ti gukiga we. Thino gutiri kindu giaku. Kigugigu. Agwa ndo ta cio baithe ona no kondu cio nikuo gatumone muo wa tene na tene. We agakwirorera ebarabara-ini cia thahabu. We na we mara muiguru tindikitwo na mucengi no nake na gukiria thina muingi thino muno muirage kinyete kwa mundu wa mucengi kaborire thina guku iguru gaikara wega muthuri uthie kindu kia bata tokagira barabara-ini cia thahabu wirorere aria angi mekaga ta iguru magitindikwo na mucengi ni caitani we twende kwenda na uragira barabara-ini cia thahabu no kaige kehoya ngai ucio wa kinyumbire ningi atendia thina guku thina tocio na ngai ndagukiuga ati ndakoheta hakiri ndo ahuthirire kiu nikio gigukutuma uhie miaka 14 no if it is 1 year that's agreeable. That was 14 14 ni meingi muno andu magithiaga no gacoka ugeka ati invest in someone. Yes. And you see uri uciona ni mwega kaige na kaige andu mara invest kuri andu moi and then wanapigwa na butwa. Yes. Wanapigwa na butwa. Agorire atiriri rigo cio theria wi thino ri ndukanaikara igana kwa igana ona hari urona ni igana ruta igiri ikara na ite 8 no ne wina handu wina ni uratigia space ya igiri ona hari urona ni igana biu ne ri ihuru ruta cigana igiri okorwo wi mucera ithuĩ tũrutaga 15 twatigo na itema just in case tondu riu ri arumerao ngwiciria ni kwenda tucoke magomano tondu no okorwo hihi ona genes ici turithiite ituikite very weak thiini wa chromosomes ira 26 ri ni 23 na 23 ciaku ugakorwo ni uraheana indo itaramenyekana wega ni ndu by the way chromosomes icio ri igakorwo itirathondeka kiumbe ambacho ni kinastahili kuwa kinaishi something that can be able to adapt within a kind of condition. Nakora ikara tondu wa riri we roraya ru ni urangi makagirigagwo mundu atumaga mbia atia na ti mutumia wangu uratumira kana ciana cia ati ni mundu muracemania na mundu online ati on either ni muhikita riu ahiki ingi guku ingere kuiguaga guku ugakora ati mundu atendana na mundu iruraya mundu ne atumaga atetereire ati mundu ne woka muhikia na ni amutumagira mbia mundu ucio atia mundu ucio ko nita kuiga mbia cia kuekeza bio karanya mwire getagwo kiria good life
Ndĩratũma ato. Ũratũmĩra mũndũ wĩ gũkũ mbia. Mũtũmĩra nĩkĩ? Na agagũtũmagĩra atĩ mabica nake. We mũracenjania mbia na mbica. Gũkuonia atĩ nĩakwendete nĩagwetereire ũgoka mũhikanie. Akamũhikanie. Thĩ ĩno ona ndĩetagĩrĩra mũndũ nĩthiũrũrũkaga.